ya mĩkwachi. Nginya aciari nĩ moĩ. Ona ũmũthĩ ũyũ mami witũ angĩthiĩ mũgũnda ihinda-inĩ rĩa mbembe rĩrĩa ciraruta, ciraciara. Auna mbembe, nĩ ũmũkoraga athecereirie kĩondo-inĩ haha thutha, tũmĩkwaci tũiganaga gaka. Tũmĩkwaci ũguo tũgathecereria. Aciari aingĩ nĩ ũmonaga ũguo ya mũmbi mathecereirie. Tondũ tũtiakũrire tũĩ nĩ kũrĩ igwa nene. Ĩ tondũ tũtiakũrĩire tũgĩthiĩ taũni ya mũmbi nĩ kĩcagi. Koguo twakũrĩire o kũu. Koguo rĩu twathiaga tũkauna mĩbebe ĩyo tũgoka tũkarĩa. Koguo ũgakĩrĩa kamũbebe kau. Nĩguo ngwendaga kwaria ũhoro wa rĩrĩ. Ngugaga atĩa ngiuga ũguo? To rĩngĩ kwaya gũkorwo mũndũ ũrete ũguo, rĩmwe ndionaga ta mũrathikĩrĩria. Helen. Ndikuona ta mũrũ wa gĩthomo ngugaga atĩa? Ũrĩa kwanyu gũtarĩ igwa. Ũrĩa kwanyu mwarĩ na thĩna wa igwa. Koguo ha mĩkwaci nĩ mũraririkana inyuothe. Tũkĩehereire ha mĩkwaci. Ngatho baba wa Junior, Ngai akũrathime. Haya, tũkiume ha mĩkwaci. Tũthiĩ rĩu he kiugo-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Kana tiguo Bishop? Nĩguo. Haya. Hau hakwaga igwa. Ehe. Tweteire tũthomere Bishop. Laini ya mũgwanja. Tũthome verse 7. O verse 6. Mũthĩ mwĩ sharp mũno. Ningĩ hĩndĩ ĩrĩa Ahasuerusu aarĩ mũthamaki, o agwata gũthamaka-rĩ, andũ acio makĩandĩka marũa ma gũthitanga andũ acio maatũũraga Juda na Jerusalemu. Ngĩaria ũhoro wa tũmĩkwaci tũu ngwaragia ũhoro wa ũmũthĩ ũyũ ingĩthiĩ mũciĩ ngerere ona twĩna mũrata mwende thiĩ ngamũra na hau hena tũmĩkwaci tũthakaĩ tiga twakũrĩrwo tũthiaga tũkĩranaga atĩa na hau hena tũmĩkwaci tũthaka no twathi twakinya mũgũnda-inĩ witũ no tũkuna tũmĩkwaci tũu tũgwa twĩ cama mũno tũkorwo tũtigĩtwo. Rĩu ngiuga ũguo ngugaga atĩrĩrĩ ũhoro wa rĩrĩ rĩngĩ mũndũ nĩ ageragĩra handũ nĩ ũgeragĩra atĩ ũkagerera kĩndũ-inĩ kĩna ũkegirĩrĩria gwĩka ũndũ mũna. Tene hĩndĩ ĩyo twathiaga aciari nĩ moĩ ona nĩ twakinyĩte handũ aciari makaremwo gũ control ciana. Mĩkwaci nĩ yarĩagwo mũno gũkĩra mbembe. Koguo rĩ nawe twĩ rũgendo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wĩtĩkĩre atĩ no ngerere marigũ-inĩ mene na ndihutio na rĩmwe no hetũkĩre barabara ngũre ngiri ĩgwĩte na tondũ ndigwĩtĩtie ngiri ndingĩmĩoya ngamĩagarara. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkamenya na ti itherũ nimeundwa nikaundika atĩ mũthuri waku nyũmba ũguo no atigarie atiga agũithia igana kana atigarwo na magana merĩ mũhuko-inĩ. Tũrĩga gũtheka nĩ mũtumia wokire gũtũhũrĩra nguo nĩ tũikarĩte nake ihinda rĩnene mũno koguo igĩkinya rita rĩake arĩ day scholar okaga agĩthiaga koguo rĩrĩa athire o Ngai atũhe ũngĩ rĩu nĩ ndaikarangaga ngamwĩta rĩu agĩthiĩ nĩ athire maternity leave rĩu thutha wa kĩndũ mĩaka ĩtatũ ndĩramwĩta this year ndĩamwĩra nĩ ũndete mũno kana gakĩrĩ kanene ndĩamwĩra oka ũngeithie oka rĩ tondũ nĩ amenyete akĩnjĩra mamu nengera nguo ngũhũrĩre ngĩmũnengera kwarĩ mweri nĩ mweri ũyũ mweri ũyũ nĩ mweri no tũkĩambĩrĩria December ngĩmũnengera nguo akĩhũra athiĩ akahũre na no igũ twĩna mĩaka igana ĩtatũ athiĩ kũhũra rĩ ngĩmũnengera nginya mũbuto wa bishop athiĩ akĩhũra harĩa nguo mokire marĩ erĩ mena tata wao rĩu rĩrĩa onire ũrĩa nguo cigana akĩnjĩra mamu njĩte tata tondũ ndametaga marĩ erĩ mena tata wao magoka ndĩmwĩte mena ĩĩ ũkai agĩũka koguo akĩhũra nguo akĩona mbia ona mbeca rĩu hau mũkirĩte mũimanjinĩte nĩ cigana na nĩ akuire nĩkĩo mwandora ũguo o akĩona mbeca na tũtiarĩ ithuĩ twarĩ Kawangware 44 twarĩ Kawangware monthly prayers rĩu na ndatuone akĩhũna kwĩna mũirĩtu mũciĩ Akĩruta mbeca, naigua nĩ erĩ marahũra nguo nja, akĩruta mbeca, akĩruta mũbuto-inĩ ũngĩ, akĩruta cati-inĩ ĩngĩ, koguo agĩkorwo na mbeca kahĩba. Akĩhũra nguo akĩrĩkia, ciarĩ nguo nyingĩ tondũ ndierĩgĩte kũhũra nguo ciakwa, akĩhũra nguo cia, akĩiga mbeca icio, tũkiuma mahoya, tũgĩũka tũnogete, akĩinũka, tondũ twathire tũcereirwo akĩinũka. Ndanenge gwakwa mũciĩ nĩ airĩtu erĩ, ndanengereirie airĩtu acio erĩ, agĩthiĩ. Agĩũka mũthenya ũyũ ũngĩ, akĩnjĩra nĩ ngũka mũthenya ũyũ ũngĩ. Ngĩmwĩra nĩ sawa gĩũkei, nĩ ũgũka kũhũra curtains. Nĩ andũ ũrĩa ũikarĩte na wangĩkwĩra atĩ kĩndũ kĩna kĩna gĩko, ti mũndũ wethagĩra twĩra atĩ nĩgetha ũmũrĩhe, mũndũ tũikarĩte nake ihinda rĩnene. Oka rĩu nyingĩ mũthenya ũcio tũtionanire nginya hwaĩ-inĩ. Hwaĩ-inĩ nĩguo twaikarire tũikarĩte ũguo thĩ tũkĩrana atĩrĩrĩ, he kĩndũ kĩna kĩrendekana na tũtirĩ. Hĩndĩ ĩyo Grace ũrĩa wa electricity he mbeca endaga cia gũthiĩ kũgũra indo nĩgetha tũthiĩ tũkagũre. Nendaga ngiri, ciarĩ ngiri 47. Endaga ngiri 47 cia gwĩka ũhoro wa wiring. Rĩu tũgĩkorwo tũkĩrana hau tũtirĩ na mbeca tũgwĩka atĩa, nĩguo tuonire oka. Agĩtwĩra ĩ daddy ĩ mamũrĩega, ĩ akĩnengera bahasha. Aciĩkĩrĩte bahasha-inĩ, akiuga ici tũrarutire ira mũbuto-inĩ, na ici tũraruta cati-inĩ, na ici tũraruta mũbuto-inĩ mũna, na nĩcio ici. Twakiririe ũguo tũkĩrorana. Mũthuri wakwa tondũ ndoĩ kũhotwo nĩ atĩ akiuga atĩ ona nĩndĩramenyaga ci hau ũguo. Ngĩmũria cirarĩ ciuma kũ, niĩ ndamũria ciuma kũ, akĩnjĩra ciuma mũbuto. Mũthuri wakwa akiugaga ndĩramenyaga. Rĩu twathiĩ nĩguo akĩnjĩra atĩ arutire ha. Koguo nĩguo twaragia ũhoro wa rĩrĩ, ngwaragia ũhoro wa kwĩhokeka. Atĩ no ũnyite kĩndũ. Mũtumia ũcio tũikarĩte ndiamwĩtĩte ihinda rĩa mĩaka 3. Oka thutha wa mũthenya ũyũ, mĩaka 3 oka mũthenya ũmwe. Akora mbeca no na nĩangĩathiĩ na mbeca. Rĩu koguo nĩguo ndĩaria ũhoro wa gũkũrwo. Kũrwo maheni-inĩ. Wone kĩrĩa Ngai ekwĩhokera kanua-inĩ gaku. Kũrwo maitho-inĩ. Wone rĩrĩa wakũrwo maitho Ngai ekwĩhokagĩra kuona. Akakũhaicia kĩrĩma-inĩ kĩa Nebo ta Musa. Gacumbĩrĩ igũrũ ga kĩrĩma kĩa Nebo. Agakũhingũra maitho ũkona haiya. Githĩ harĩa hena kibanda na no njige wĩra. Koguo maitho matarĩ makũre ndũngĩona. Moko maku matarĩ makũre ndũngĩhutia. Ũrĩonaga wahutia ngiri ũkarigwo ĩthire kũ. Magũrũ maya maku ũramona matarĩ makũre ndũngĩhokerwo gũkinya kũndũ kũrathime. Ĩtĩkĩra, tiga kũgiana na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wĩikarĩte Egypt. Egypt nĩ bũrũri wa ũkombo, ndũrĩ thayũ. Na Egypt nĩ nyũmba cia gũkombora iria itarĩ thayũ mũico wa mweri. Matiendaga kũmenya kana nĩ hĩndĩ ya corona kana ti hĩndĩ ya corona. Ngai nĩ angĩkũrutĩte kũu agũkinyie Canaan, no ndũngĩkinya magũrũ matarĩ makũre. Na nĩgetha makũrwo no nginya wakwo na wakĩke. Tũroka 2022. 2022 namba igĩrĩ igĩrĩ. Igũkinyanĩrio kũrĩ mũndũ ũrĩa mũthingu. Na no kĩrona nginya 2020 mũndũ ũrĩa mũthingu aliweza kustahimili. Atĩ arĩa angĩ makiuma nja makĩhemaga, he mũndũ mũthingu okire akiugaga atĩ nĩ nyonete kĩ? Nĩ nyonete ũhonokanio wa Ngai. Yes, na kũrĩa thĩinĩ kũrarĩ na morũrũ, no ndanagĩrwo riri wa Ngai. Guoko kwa Ngai gũtinĩhĩrio igũrũ rĩa mũndũ ũrĩa mũthingu. Tha cia Ngai na agacoka ararĩ mũhumbĩre rungu rwa ithagu rĩa Ngai nĩ aragitĩtio ho. Koguo gũtirĩ kĩndũ kĩega arenda. Ngai arenda andũ arĩa ti ahonoku akũre. Na nĩkĩo tũinaga rwĩmbo tũkauga Jesũ na arĩa akũre. Mũtinathi na mbere. Na nĩendaga mũno Tarugamai na igũrũ tũgĩtongorio nĩ Pastor Josephine. Na ndũgathiĩ ihenya Pastor Josephine. Na ndangĩenda mũndũ ũmwĩtĩkĩtie na amũteithagia o hingo ciothe. Tumia tuĩkai a Jesũ tene, andũ arathime no andũ ake. Ta rĩu mũrĩ muoyo nĩ amwendaga, na ona ningĩ mwakua ndakamũtiga. Kanitha tuĩkai a Jesũ tene, andũ arathime no andũ ake. Ta rĩu mũrĩ muoyo nĩ atwendaga, ona ningĩ twakua ndagatũtiga. Amen. Ngai tũikare thĩ na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tũrĩkĩrĩrie twĩ verse K. Koguo ndũmĩrĩri nĩ kĩ? Ĩtĩkĩra. Tiga gũtuĩka thũ cia Ajuda na Benjamin. Tiga gũtuĩka thũ ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arenda gũgwaka na ndaragwaka for his own benefit. No, we nĩwe ũkũ benefit. Ngai ndarĩ irathimo arenda. Jesũ ndarĩ irathimo arenda. Ndarĩ ũndũ ũngĩ arenda. Nĩkĩo ũraigua atĩ arerwo nĩ arũĩte mbara njega ya wĩtĩkio. Nĩkĩo mũthiu aikaire guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai mwene hinya wothe. Jesũ ndarĩ ũnene ũngĩ arabatara. Arerwo ũnene wothe na ũthamaki wothe wĩ ciande-inĩ ciake. Arerwo nĩ mũtorania. Koguo Roho Mũtheru ndarĩ ũthamaki ũngĩ etereire, nĩ erirwo nĩwe watigwo gũkũ thĩ. Ũndũ ũrĩa Roho Mũtheru etereire no ũmwe tu, atĩ rĩrĩa karumbeta gakahuhwo, ũndũ ũrĩa Roho nĩwe ũgakorwo, Roho Mũtheru nĩwe ũgakorwo wa mbere kwambata acoke nĩgetha thĩ ĩtuĩrwo. Koguo Ngai witũ atũteithie. Tiga kũgiana na Ngai rĩngĩ. Arenda gũgwaka. Tiga gũtũra nĩ ũtũmaga Ngai amenwo. Nĩ ũtũmaga Ngai acambio. Tondũ rĩrĩ gũtuĩkaga akristiano nĩ athĩni. Andũ arĩa moigaga haleluya nĩ athĩni. Nĩkĩ? Tondũ nĩ mahonokire, lakini mario pera ĩtagwo atĩa? Perigamu. Perigamu. Mario thĩinĩ wa Laodikia. Matirĩ mwena ũyũ na matirĩ mwena ũyũ. Nĩ maregire kusimama imara. Nĩkĩo ũraigua nao makerwo nĩ kũmũtua ngamũtua. Mume kanua-inĩ gakwa, mũbuĩrie na ndĩmuone. Koguo rũgama. Nĩgetha rĩrĩa ũrathiĩ ũkiuga ndathiĩ kanitha-inĩ na Jesũ nĩ mwathani, andũ makona ti itherũ nĩ ndĩrerirĩria ũhonokio. Atĩ Helen ũkiuma gaciĩ ũkĩra andũ thomaga Theophilus Githurai 44, makĩrirĩria Ngai waku. No ti Ngai rĩrĩ, Ngai wa saidia. Nĩ mũranyita? Ngai wa mũndũ mũthũ yaku nĩ ĩbatiĩ gũka kũhoya ũteithio ĩ, kana nĩ ũbatiĩ gũthiĩ kũmĩhe ũteithio? Tiga gũikara na Ngai wa saidia. Ndeithiai, ndeithiai, ndeithiai. Simama. Atĩ andũ makona nĩ mũtumia ndarĩ kĩndũ, no nĩ mũtumia ũkoragwo ũhandĩtwo wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai mũtũra muoyo. Mwathani arogocwo. Ithuĩ tũkĩrerwo nĩ mami witũ na baba witũ, no nĩ twana 10. Nĩ kuoikaine twana kũrĩa gwĩ twana tũingĩ tũtungu twerũ, ũguo nĩguo andũ matũĩ. Na nĩ tuoikaine twĩ thĩna mũingĩ mũno. Na kwa mami witũ nĩ andũ well up, no twarĩ na thĩna mũingĩ mũno. Na kwa baba witũ matiakĩrĩ andũ ahũthũ. Na gatũra-inĩ karĩa twaikaraga rĩ, center-inĩ rĩ, karĩ gatũra ũkona kũrĩa nĩ kwa mwarimũ, kũrĩa nĩ kwa mwarimũ, kũrĩa nĩ kwa mwarimũ, kũrĩa nĩ kwa ndagĩtarĩ, kũrĩa nĩ kwa mũhunjia, afu nakuo kũrĩa nĩ gwa twana tũingĩ. Nĩ mũranyita? Kwahanaga ta kamũciĩ karĩa kana bothu gacitheceirio hau gatagatĩ. Rĩu twacoka twaikara ũguo rĩ, harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia harĩ mami witũ. Nĩ augaga ũndũ ũyũ ũmwe, tondũ cũcũ witũ nĩ angĩraga mũno niĩ. Na my brother wĩtagwo Kariũki, tondũ ũcio my brother yakwa wĩtagwo Kariũki atuĩtwo brother ya baba, koguo atuĩtwo ithe wa cũcũ witũ. Niĩ ndĩte mũno tũthiĩ gwake tondũ cũcũ witũ nĩ akĩhotete, no mami nĩ arũgamagia ũndũ ũyũ, gũtirĩ mwana wakwa ngateithĩrio ndĩ muoyo, ndĩrĩikaraga na ciana ciakwa ha haha, gũtirĩ mwarĩ wa maitũ kana mũrũ wa maitũ nganengera mwana wakwa, thiĩ ũikarage gwa tataguo, ũikarage kũ ndĩ muoyo. Koguo twatũraga tũikaraga kũu gwitũ, twathi kũrĩmia twamenyaga nĩ a marathi kũrĩmia ũguo, koguo twakũririe ũguo tũikaraga hau, na gũtirĩ mũndũ ũngĩathire ume na thome na kĩndũ kĩene na kũu, tondũ mami witũ ithuĩ tũtiganaga mbara ya baba na tũtimiũĩ, tũtiũĩ baba witũ, baba witũ ti mũgũthĩki atĩ kĩ, baba witũ nĩ kuja nimekukatasha atukai. No mami aragia wĩ haha ũkaigua wĩ Nairobi taũni, ũgĩkinya wokaga wĩharĩirie. Ũndũ ũrĩa ndirikanaga nĩ atĩrĩ, ngwendaga kuga nĩ angĩatũtwarire kũndũ gũtiganĩte na warĩ mũrigo wake, nĩ warĩ mũrigo wake, na kwĩ rĩmwe nĩ atwĩraga rĩmwe nĩ niĩ tondũ ndakĩrĩ mũmemerekia kuma o tene, ndaigua sister ciake cioka mũciĩ makamũikaria thĩ makamwĩra, ĩĩ nĩ ũgĩire ciana nyingĩ mũno. Rĩu niĩ nwamenya ndarĩ mũmemerekia kuma o tene, ngathikĩrĩria mũrango mũrango-inĩ, rĩu ndathi ngoka ngahe aya kĩrĩra ndeto iria ciuma kĩ mami twahetwo msomo mũno na ciana nyingĩ mũno. No mami nĩ amwĩraga, ici ciakwa ndikamũne, ngũikara na ciana ciakwa na nĩ niĩ ngwĩrerera, Ngai ũrĩa ũhete ngũrĩmia mabuti na mũtigathiĩ mbĩrĩra-inĩ aya mũtomonete na mũtarutĩire wĩra. Rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ikorwo twa mami twarĩ mũndũ wa rĩrĩ saidia ciana citũ, ũyũ atwarwo harĩa, ũyũ atwarwo harĩa, ũyũ atwarwo harĩa, tũmwĩraga rĩngĩ kwa gũkorwo nĩ tũngĩanyuithirio roho ũngĩ ne muoyo maroho mangĩ atoĩ. Koguo nĩguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũrigo ũrĩ waku uibebe wewe mwenyewe. Nĩ mwanyita ndiramwĩra ũguo atĩ rĩu njũke ndĩmwĩre tũrĩ arathime. Nĩ kũrĩ mũrigo ũrĩ ũrĩ waku. Rĩu ũmũthĩ nĩ mũtumia mũkũrũ, nĩ mũmuonaga rĩu, niĩ ngathi na ciakwa ithano, Monica athi na ciake, arĩa angĩ mathi na ciao, mũciĩ ũcio ũngĩthiĩ 25. Ta rĩu twĩna crusade Sunday, tũgekĩra hema ya gĩtũngano live kũrĩa Eldoret, na ndakwĩra nginya mjango aya matirathi, no kamera ici ciothe na tũtirakombora andũ, tũbangĩte twana tũu tuothe twa gwitũ mũciĩ tũraruire, tũrona hakuhĩ tũigana nginya ciana citũ twarũgama ũguo. He timu ĩngĩ bishop arabatara, bishop ena bodyguard, tũmũigĩire bodyguard ya andũ 20, twana twa gwitũ mũciĩ tũmũrũgamĩrĩire atĩa, tũmwe tũnyite kamera na kĩ, nĩ mũkarora tũgekĩra hema ya gĩtũngano kuma Eldoret 25. Koguo rĩ, harĩ mũrigo ũrĩa ũrĩ waku we mwenyewe, ibebe, gharimika, kwa sababu hautakaishwa chini ule ufurahie, ufurahie kile ambacho haukutoa jasho sababu yake. Toa jasho, furahia ukiwa mzazi. Niĩ nĩ ngenaga rĩrĩa ndĩrona mũciari agĩtungumania nĩ tondũ wa ciana ciake, agĩtungumania nĩ tondũ wa mũtũrĩre wake, agĩtungumania nĩ tondũ wa ũhonokio. Simama imara. Mambo ya usaidizi nisaidie, na nikĩo tuoragio nĩ Gĩbaki atĩrĩrĩ, unalilia usaidiwe serikali, we umefanya nini? Umesaidia serikali na nini? Ona wewe wĩyũragie, ndathi nyũmba-inĩ ya mũthee wa mĩtaa, ndathi kwa MP, ndathi kwa women rep, niĩ ndeithĩtie government na kĩ? Na gũteithia government nĩ kũruta wĩra, ũrĩhe igoti, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Koguo rĩ, niĩ no ngene mũno ngĩona Mũtheofila ati ũrarũgama agasukumana na mwana, agasukumana na maũndũ make mpaka anatokea ile side ingine, unafurahia, unaona mtu amebeba ameagizwa mzigo, amewekelea kwenye bega, mzigo ni mzito, lakini angali anang'ang'ana. Hata anataka kuanguka nyakati zingine, lakini angali anang'ang'ana mzigo wake. Koguo 2022 nĩ gũkeroka. Kubali wewe mwenyewe, Ngai akũigĩrĩra mũrigo ũrĩa akũigĩrĩra, akũheire ciana ithano, kĩkwe ciana ithatũ, ciana 10, wĩ ũguo tariĩ, alijua huo mzigo ni wako. Koguo nĩ ndietereire tũcaini marũa ma na nĩ tũregaga kũmacaini. Bishop mwaka ũndũ no mũcaini, tũtiĩtigagĩra gũcaini marũa ma macio twĩragwo ma kĩ, metagwo ma kĩ. Mama usaidizi. Ii ati makuona ati mundu athomaga gwitu ni tumui ena thina ni turegaga ta Theophilus. Reke thie giti-ini gia uthamaki. Mungu afanyaye njia afanye njia. Apasue njia kwenye mto aipasue. Apasue njia kwenye mawe aipasue. Anapita kwenye nyika, ikiwa atapita katikati ya nyika na anafanya njia. No kana ka secondary, ga primary, ka university, ga college, simama imara. Na nikitwirire Ngai ndakanareke haha thiini wa Theophilus TV. Tutuike tugie na kindu gitagwo helpline. Helpline. Ona ndari muri mwone ungi no ndamirega gaco-inĩ yakwa. Ndekire rita rimwe ndaiguire uru muno. Simama imara. Mungu na akupiganie vita. Ukigonjeka njoo tuombe kwenye madhabahu. Njoo tuswali, njoo tumlilie Mwenyezi Mungu. Aigue, enda gukuhonia kuhonia, enda gukuhe ni wi wake, uthie ku. Yes. Koguo twitikie Ngai. No tuthie kuonaga atia? Ati ithuothe twarwara ni India na kuria kungi. Muone Mungu akitenda maajabu. Njerekeire kurikia Bishop tuthome 2 verse 7. Nijũ mũthenya mũramena. Ithe wa Junior tũrĩ o hamwe. Yes. Verse 7. Ni verse K, twĩ thĩinĩ wa verse K. Verse 7. Na rĩrĩ matukũ ma Aritasasita Bisilamu na Mithiredathu na Tabeli na arĩa angĩ a thiritũ yake makiandĩkĩra Aritasasita mũthamaki wa Perisia marũa, naguo mwandĩko wa marĩa macio naguo wa mwandĩko wa marũa macio ũkĩandĩkwo na mwandĩkĩre wa Asuriata, ona ciugo ciamo ciarĩ o cia rũthiomi rwa Asuriata. Atĩ mo atĩ twĩrwo nũ matukũ macio ma mũndũ gwĩtwo Aritasashita Bishilamu Muthiredathu na Tabeli na arĩa angĩ a thiritũ yake, atĩ makĩandĩkĩra mũndũ gwĩtwo Aritasashita mũthamaki wa Perisia marũa, naguo mwandĩkĩre ũcio ũkĩandĩkwo nĩ ta ũrĩa ũngiuga nake Uhuru Muigai wa Kenyatta mũthamaki wa bũrũri wa Kenya akĩandĩka marũa, namo marũa macio akĩmandĩka na ruga ĩngĩ ya kĩũgĩkũyũ akĩmatũma Uganda. Nĩ mũranyita? Ndahũthĩra ũguo nĩgetha mũnyite. Koguo mũthamaki ũgwĩtwo Aritasashita Aritasasita wa mũthamaki wa Perisia akĩandĩka marũa, makĩandĩkwo andũ makĩandĩkwo marũa makĩandĩkwo na rũthiomi rũngĩ. Ta rĩu tũngĩ mangĩandĩkwo na Gĩkũyũ nĩ mũthamaki witũ matwarwo Uganda, andũ a Uganda no mamenye? Aca, no matabarĩirwo. Na tondũ ndĩona ũhoro ũyũ nĩ mũraihu tũtiũrĩkia, ndĩona ndagĩka ciakwa nĩ ciathira, no nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Nĩ tũgĩthiĩ twacokereria, githĩ tũtiracokereria? Yes, nĩ tũrona 2022 na tũkũmĩona tu, ĩndĩ nĩ tũkũmĩkinyanga na magũrũ maitũ na nĩ tũkũmĩikara. Na rĩu nĩ tũgwĩtĩkĩra gwakwo ndũmĩrĩri uma ĩyo tu. Ĩtĩkĩra gwakwo nĩ Ngai. Tiga kũritũhia mwako. Ngai ũrĩa atarenda tigana naguo. Ũndũ ũrĩa Ngai, tondũ Ngai aregaga kĩndũ kĩu, onaga harĩa mũico-inĩ ũgwati wa kĩndũ we ũtakĩũĩ, na nĩkĩo ũrarega nakĩo. Ũndũ ũrĩa Ngai atarenda tigana naguo. Ndũkahane thũ ici cia a Juda na a Benjamin arĩa mathire mendaga gwaka kĩgongona, no Ngai nĩ arora akona andũ aya tie, na nĩ ũkaigua ũrĩa mamaritũ mamagire. Twacokeria rĩu tũkarĩkia nĩ ũkaigua gũtirĩ andũ magirwo, ona no tũthome mũthenya wa rũciũ. Gũtirĩ andũ magirwo ta andũ aya a Benjamin na a Juda, tondũ maigagĩrĩra nginya ihiga rĩkamomorwo, nĩ mamagire mũno. Koguo Ngai witũ atũteithie na atũririkane. Rũgama na magũrũ maku nĩgetha tũthaithe Ngai na tũhoe Ngai. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite Mwokozi, mdomo wako, mwambie Mungu anapozuru wengine asikupite. Lilia moyo wako, jiachilie mbele ya Mwenyezi Mungu, mwambie unapozuru wengine, naomba kwamba usinipite. Unirehemu mfalme, unikumbuke Mungu wa miungu. Njiguĩra tha nĩ tondũ wĩ Ngai, ndirikana nĩ tondũ wĩ Ngai, ndwĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũkĩarĩria andũ aku, ũkĩririkana andũ aku, ndũkae kũndiganĩrwo mũtũra muoyo. Ndekera nĩ kũrĩa ũkoretwo ũkĩenda kũnjaka ngarega, kũrĩa ũkĩenda ũkoretwo ũkĩenda kũndũma ngarega, kĩrĩa ũkoretwo ũkĩgeria kũndigithũkania nakĩo na niĩ ngarega. Ndahoya kũiguĩrwo tha nĩwe Ngai. Ndirikana kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndirikana mũthamaki wa thamaki, najiachilia mbele zako mfalme. Hebu ukaniona mfalme na ukanihurumia. Njiguĩra tha ũnjokie njĩra-inĩ yaku Ngai. In 2022 ndikwenda gũtuĩka mũtumia mũremi maitho-inĩ maku, ndikwenda gũtuĩka mwana mũremi maitho-inĩ maku, ndikwenda gũtuĩka ndungata nemi maitho-inĩ maku. Theria mawĩhia na mawaganu makwa, ĩkĩra mwaka ũngĩ mwerũ thĩinĩ wakwa. Theria na ũthondeke nĩ tondũ wĩ Ngai. Njiguĩra tha nĩ tondũ wĩ Ngai. Kĩrĩa ũrenda kũndigithũkania nakĩo, ndigithũkania nakĩo. Kĩrĩa ũrenda kweheria thĩinĩ wakwa, kĩeherie. Nĩ tondũ wa hinya waku Ngai, na nĩ tondũ wa ũtungata waku. Ngwenda gũtwarana hamwe nawe Ngai. Theria matũ makwa nĩgetha ngũiguage, theria meciria makwa nĩgetha ngwĩciragie, theria ngoro ĩno yakwa Mwathani, nĩ ndakũnengera. Nĩ ngwenda gũtwarana hamwe nawe Ngai, nĩ ngwenda gũtwarana nawe kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nduĩkĩte mũremi kwa ihinda rĩnene, nduĩkĩte mũng'athia kwa ihinda rĩnene, nĩ ngũremeire kwa ihinda rĩnene. Ndonjokie njĩra-inĩ ya muoyo. Njiguĩra tha nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndekera mawĩhia na mawaganu makwa Ngai, nĩ tondũ wĩ mũtugi Ngai, nĩ tondũ wĩ mũtheru Ngai, nĩ tondũ wĩ wa ma Ngai. Njiguĩra tha mũtũra muoyo, njiguĩra tha kĩgongona kĩa matu-inĩ, njiguĩra tha Ngai mwene hinya wothe. Ndĩrabatara tha ciaku Ngai, ndĩrabatara ũtugi waku Ngai, ndĩrabatara wĩhokeku waku Ngai. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru Ngai. Thank you Jesus. Cleanse me, Almighty Father. Have mercy on me, O Jehovah Lord. Search my heart, O my God. Search my mind, O God. Cleanse me with the blood of Jesus Christ. Sanctify me of all my sins, O Jehovah Lord. Each and every part of my body, O God. Cleanse it, O God. Cleanse it, O Jehovah Lord, with the precious blood, O Jehovah God. I worship you, O God. I worship you, Jehovah. Hallelujah. Hallelujah, Mungu wetu. Ninakuinua, ninakutukuza mfalme. We worship you, Lord. Thank you for each and everything, God. I honor your presence, Jehovah Lord. Thank you for everything, Jesus. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho, na nĩ twakwambararia, na nĩ twakũnenehia. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru, wĩ mũnene na wĩ mwĩhokeku, wĩ mũtugi Ngai, wĩ mũnene Ngai, wĩ wa ma Ngai. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ wagĩrĩire gũtũgĩrio, nĩ wagĩrĩire kũnenehio, nĩ wagĩrĩire gũtũgĩrio. Ndakũgoca mũno, ndakwambararia mũno, ndagũtũgĩria mũno. Tigorarĩ mwena waku kĩndũ Ĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire, tiga wanjaragĩria kanjĩra ngatĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone Mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai na igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe maroneka manene na manini wĩ Ngai ndũngĩigananio na betha, ndũngĩigananio na thahabu, ndũngĩigananio na maũndũ ma gũkũ thĩ. Wĩ makĩria marĩa tũngĩciria, wĩ mũnene na wĩ mwĩhokeku. Twambararia moko maitũ na igũrũ Ngai, tũgĩkwĩra tũrĩ ehia, ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũthambie tu Ngai. Tũtuĩkĩte andũ aremi, ciana nemi in 2021. Twĩna matũ ma kũigua, ũgatwĩra na tũtingĩigua. Twĩna matũ ma kuona, ũgatũhingũra maitho tuone na tũtiraigua. Ngai nĩ kũrĩ maingĩ twĩkĩte in 2021 na nĩ tondũ twĩrĩkĩire huu mwaka wa 2021, tũrekere mehia maitũ, tũiguĩre tha Ngai, tũthambie na thakame yaku Jesu Kristo, kũrĩa tũkĩgereire na moko magũrũ ma maitũ, tũiguĩre tha Ngai. Nĩ twakũrana mũthenya wa ũmũthĩ atĩ twĩ thũ yaku Ngai, amu rĩrĩa ũrenda gũtwaka nĩ kũrega tũregete, kũrĩa ũrenda gũtũtũma nĩ kũrega tũregete, rĩrĩa ũrenda tũrũgame nĩ kũrega tũrarega. Nĩ twakũrana tũtariĩ ta thũ ici ciarĩ cia a Juda na Benjamin, ciendaga kũingĩra cikagiria kĩgongona gĩakwo Ngai. Kumbe ũkoretwo ũkĩenda gũtwaka nĩgetha wĩgocithie na ithuĩ, na ithuĩ tũkarega. Ũmũthĩ nĩ twakũrana, twakwĩhokera ngoro citũ, tũthuthurie mehia na mawaganu maitũ, tũthambie na thakame yaku Jesu Kristo, nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Twatua matua ma gũgũthikĩrĩria, ma gũkũigua na ma gũtwarana hamwe nawe. Tũtigithũkanie na gĩkundi gĩtendi, andũ arĩa tendi, andũ arĩa ganu, andũ arĩa ndũrĩka, matagwĩtigagĩra, matarĩ thithi waku, tũtigithũkanie nao. Na in 2022 nĩ gũkwĩrĩra twakwĩrĩra handũ-inĩ haha kĩgongona-inĩ gĩtanĩtio nawe atĩ in 2022 tũgwĩka ũrĩa ũrenda, tũkuga ũrĩa ũrenda, tũkwaria ũrĩa ũrenda, tũgũthiĩ kũrĩa ũrenda, tũkwĩhumba ũrĩa ũrenda, ona tũkwaria ũrĩa ũrenda, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwambararia, nĩ twakũnenehia na nĩ twagũtũgĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twahoya na twacokia ngatho. Pasua moyo wangu Bwana, pasua moyo wangu Bwana, pasua moyo wangu Bwana, Yesu uingie, peleleza moyo wangu Bwana, peleleza moyo wangu Bwana, peleleza moyo wangu Bwana, Yesu uingie. Wow, tũikarĩte thĩ nĩ kũrĩ mũndũ wĩ hau ũngĩenda kũhonoka arĩa angĩ maikarĩte thĩ, na ũikarĩte thĩ ũhingĩte maitho maku na ũkainamia mũtwe waku ũgĩthaithanĩrĩra ngoro yaku. Kuna mtu yuko pale angependa kuokoka, ungependa kumrudia Mwenyezi Mungu, nĩ wakũrana atĩ ũrarĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa maragiria Ngai agwake. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ hau na no wende kũhonoka, nĩ kũrĩ mũndũ wĩ hau na no wende gũcokerera Jehova Ngai. Angĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka, ũka haha mbere nĩgetha tũhoe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Uko pale ungependa kuokoka, uko pale ungependa kumrudia Mwenyezi Mungu, arĩa aingĩ mahingĩte maitho mao, mainamĩtie mothiũ mao ũgĩthaithanĩra ngoro yaku na ngoro yaku na hitho, ũrĩa ũrenda kũhonoka akinyũkie ikinya rĩake oke haha mbere. Haha mbere inyuĩ mũrenda kũhonoka, tandikie vizuri, tandike vizuri. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Son of the living God. Thank you nĩ tondũ waya matua matua ma kũhonoka na magũgũcokerera kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru na wĩ mũnene. Ndamahumbĩra na thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai witũ, amũkĩra igongona rĩrĩ, kĩgongona kĩa matu-inĩ, amũkĩra igongona rĩrĩ, rĩiyũkie wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki na ũndũ wa hinya waku na ũhoti waku, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi ndahoya na ndacokia ngatho. Inyuĩ mũrenda kũhonoka, cokerwo thutha wa kũgwe mwathani witũ Jesu Kristo. Mehia mawaganu, thambia na thakame yaku Yesu Kristo, na nĩngũthera. Andĩka rĩĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Nĩ ndacokia ngatho nĩ kũnyona ndĩ mwĩhia na ndĩ mwaganu. Ndacokia ngatho Ndacokia nĩ ngatho thakame ya Jesu Kristo nĩ thakame ya Jesu Kristo gũtheria gũtheria na gũthondeka. na gũthondeka. Kuma ũmũthĩ Kuma ũmũthĩ ndatigana na njĩra ciothe ndatigana na njĩra ciothe cia waganu cia waganu na cia mehia. Ndatua matua ma gũgũtungatĩra na mana ũthingu. Njiyũkie nĩ tondũ wĩ Ngai. Njiyũkia nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩakwa Rĩtwa rĩakwa ndagũthaitha ndagũthaitha ũrĩandĩke ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene, ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tondũ tene, kuma ũmũthĩ tondũ kuma ũmũthĩ ndĩ mwana waku. ndĩ mwana waku. Hũndũrĩra, hũndũrĩra Kũndũrĩra gĩkeno gĩkeno kĩa ũhonokio. kĩa ũhonokio. Nĩ ndahonoka Nĩndahonoka na nĩ ndoimbũra na nĩndoimbũra na kanua gakwa atĩ we wiki Jesu Kristo nĩwe mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngai, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ aya mahonoka. Ndamakũnĩka na itu rĩa mwathani witũ Jesu Kristo. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igũrũ rĩao. Thengio nĩ wona ngoro ici na nĩ wacihonokia arĩ we. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩambarario na rĩtũgĩrio. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na wĩra ũyũ wambĩrĩria thĩinĩ wao nĩwe ũkũwĩiga na nĩwe ũkũũmenyerera. Nĩ ndakũnenehia mũno na nĩ ndagũtũgĩria mũno na ndakwambararia mũno na ndakũgoca thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen. Kĩrũgame-inĩ na igũrũ nĩgetha mũgeithie kanitha na ũkiuge nĩ wahonoka. Rorai na kũrĩa andũ marĩ, mũrute wĩira. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ na njikaraga itũra rĩa Wangigĩ. Amen. Wow, Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Mwathani agocwo. Thank you. Nengera ũyũ ũngĩ. Mũndiragĩrĩre na nĩ ndiũkaga gũkũ, ti kũnene, Wangigĩ ti kũnene, nĩ ndiũkaga gũkũ. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Martha wa Cera na nĩ ndakenera Ngai nĩ tondũ wa kũnjĩtĩka rĩngĩ thĩinĩ wa wa ũhonokio. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ tondũ niĩ nĩ kwenda tu ngwendaga kana ndĩrenda Ngwatanĩro yakwa na Ngai ituĩke ya gũcoka. Mwathani agocwo. Rĩrĩa kĩhunjio gĩakorwo gĩgĩthiĩ na mbere, ndakorwo gĩkĩni convince thĩinĩ wakwa kana ngĩcuka thĩinĩ wakwa, na ndauga ihinda rĩu ndikũreka rĩũre, rĩu rĩa kũheo chance ya gũcokanĩrĩra na Ngai. Mwathani agocwo. Nyumĩte Rwaka, ona nĩ rũcinĩ tu ngoretwo tu ndĩna kĩrĩro thĩinĩ wa ngoro yakwa atĩ Ngai niĩ nĩ ndĩrenda handũ harĩa ngũkorwo, yani harahunjio na ma na roho. Mwathani agocwo. Na rĩrĩa ngũikarĩte ngĩrorera TV, ona nĩ Pastor Monica tuonire, ona twaingĩra harĩa mwana wakwa anjĩra, ma sinure menya kwakwa kwa TV. Mwathani agocwo. Na rĩu ndauga ona ikorwo ndiũĩ nĩ kũ Gĩthũrai 44 nĩ kũ, no ngũthiĩ tu ngari matikũrigwo nĩ kũ. Na rĩrĩa ndagĩkinya nĩ ndakenera Ngai tondũ ndinakĩũra njĩra, na Ngai amũrathime mũno. Amen. Thank you. Ngai amũrathime. Arĩa mwahonoka nĩ mũkuona Pastor Josephine, Pastor Josephine meke ũguo nĩgetha nĩ muona, koguo nĩ mũgũtiga thimũ tonete Pastor Josephine. Ngwendaga itanaikara thĩ nĩgetha nengere Bishop baba wa Junior, nĩ ngwendaga tũhoe nake. Ũka ithe wa Junior, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Bishop, ũkahoere baba wa Junior na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Hallelujah. Tulia maru hau. Wakaba. Bwana asifiwe sana. Tũtũra nake tũrĩ anake kũrĩa Gathanjĩ. Niĩ ngĩthurĩra mwena ũyũ. Na nĩguo ndĩragwĩtia nĩgetha ũke tũhunjie Ngai. Rũgamai na igũrũ kanitha. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, ndanengerana Mr. Wakaba moko-inĩ maku. Mũririkane, ũmũtoranĩrie na ũmũhotanĩre. Ndamũtigithũkania na cioho cia ihumo ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtigithũkania na roho wa ũrĩu, ndamũtigithũkania na cioho ciothe cia ndaimono, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Ririkana kĩhumo gitũ nĩ kĩmwe, no kĩhumo gĩake nĩ ndarega kĩmũcokie na thutha rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twoiga nĩ muohore, ugai nĩ muohore, ugai nĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ugai nĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twamũtigithũkania na rĩtwa rĩrĩ etagwo na kĩhumo gĩake, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũtũrĩre wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai mũririkane hamwe na ciana ciake. Ugai ũguo, Ngai mũririkane hamwe na ciana ciake, na twaria kĩrathimo igũrũ rĩa nyũmba yake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Bwana asifiwe sana. Soko thiĩ ũikare o harĩa. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hũrai rũhĩ rwega. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda macio Ngai atũhe na mahinda macio Ngai witũ atwĩhokera, na nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ya Ngai Reverend Rachel wa Ngarĩ wa Kuria na Gĩthirĩ. Ngai akũrathime nĩ tondũ wa kiugo, na nĩ kiugo kĩega gĩa gũtuohora tũhote gũkinyũkia mwaka-inĩ ũrĩa ũngĩ. Tũtigetĩkĩre kũrutĩrwo magongona nĩ Arusababeli nĩgetha tũhote gũtungata Ngai ũrĩa we, na tũtigetĩkĩre maikie guoko ciondo-inĩ citũ tondũ twĩna hinya wa gũtungata Ngai ũrĩa twendete. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ugai nĩ twaregana na Zerubabeli thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No nĩ ngũkenaga nĩ Aisiraeli. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na wakorwo nĩ ũhũtire, kirĩrĩria hanini, tondũ ndaigua amen ĩyo nĩ ya kuma na kũu thĩinĩ ya mũndũ mũhũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũkenaga nĩ Aisiraeli matua marĩa matuĩte mega na marũmu ma kuga tũtigũtukania indo citũ na cianyu, atĩ nĩgetha twakĩre Jehova Ngai kĩgongona. Ona ithuĩ nĩ tũregete tũtigũtukania na indo cia andũ a thĩ, atĩ nĩgetha tũhote kũmenyekana, tũhote kũgĩa ngumo na tũtuĩke nĩ ithuĩ twĩ makanitha marĩa mathaka. Nĩ twarega. Ngai ũrĩa twendete nĩwe ũkwĩrutĩra wĩra. Bwana asifiwe sana. Ikarai thĩ hanini. Ngai ũrĩa twendete nĩwe ũkwĩrutĩra, nĩwe ũkwĩrutĩra kĩ? Na mwaka ũyũ ũngĩ nĩ ndĩretĩkia Ngai ona twaga gwaka igongona nyingĩ nĩ tũgwaka igongona igĩrĩ permanent. Bwana asifiwe sana. No Ngai atwĩhokera gwaka inya ithano no tũgwaka. Haleluya. Nĩ tũgwaka kĩgongona kĩa Njirũ na nĩ tũgwaka kĩgongona kĩa Mtwapa Mombasa. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩkuo maũndũ mothe makuo maikarĩte marĩkĩrĩire, na ngetĩkia tũtirabatara moko ma maraita atĩa Serubabeli, tũtirabatara moko ma, tũrabatara guoko kwa Ngai Ithe, tũrabatara guoko kwa Jesu Kristo, tũtirabatara indo cia hoi mĩhianano moke mekĩre tũtamĩ twao thĩinĩ wa nyũmba-inĩ cia Ngai, atĩ nĩgetha twageria kugĩrĩria ndaimono ikarega gũthiĩ. Ithuĩ tũrĩcikũmaga na tũgakũma ene cio twĩ kĩgongona-inĩ, makoima makoimagara nacio magatiga wĩra wa Ngai ũgĩthiĩ na mbere. Tũtirabatara maĩ mahehu atĩ tondũ gwitũ kwĩ riũa. Mwathani arogocwo. Tũrabatara Ngai, tũrabatara Nga ona ti mbeca tũbatarĩte nĩgetha twake kanitha. Mbeca takĩrĩ citũ, thahabu na betha nĩ ciaũ. Ngai ũyũ wakorwo nĩ arenda gwakĩrwo Cinea, ũracitĩrĩ-inĩ nĩkĩ na ũramakio nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Ti itherũ nĩ twanahanda igongona kũndũ kwĩ ruo na kũndũ kwĩna mathĩna maingĩ, na gũtirĩ kũndũ kwana tũgereria thĩna-inĩ na ruo-inĩ rũnene ta njatha-inĩ. Ona kwĩ rĩmwe gwakinyire ngĩhakana, ngĩhaka kanjũ acio wakanjũ wazee. Bwana asifiwe sana. Ngĩingĩra na hau thĩinĩ ngĩnyita ciringi 10,000, ngĩra mũtumia wakwa ta cinyite nguonie, ona ithuĩ rĩ tũgũcigirimithia gĩ gwitũ. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ tũkũmanengera matweherere na matũtigithĩrie. No Saturday tondũ ikũigĩtwo ci cia kũrĩha mabundi, ũmenye nĩ tũkarĩha mabu, na mabundi nĩ 100,000. Magĩũka rũcinĩ, pastor oigire atĩa, ithuĩ tũronire tũcokanĩre tũmũnengere 10,000 mũgĩteithie. Na magĩthiĩ. Hwaĩ-inĩ ũcio gũtirĩ mũndũ ũtagũrire nyama thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa Gĩthũrai 44. Marĩ ana, mũndũ 2,500, 2,500. No gũtirĩ mũndũ ũtaharirwo ũtukũ ũcio. Mahũranagĩra thimũ, haro, niĩ ndikũroka wĩra ĩ, ndĩraigua nda ũru, ona ndiũkĩrĩte ũtukũ mũgima. Nĩkĩ? Na tondũ andũ a haha rũgongo Kamau Mũirũ nĩ makũranaga maũndũ, Gĩkũyũ gitũ nĩkĩo gĩkoragwo rĩngĩ gĩgĩtigĩrĩre. Mũnene wao Mũnjaruo akĩmera atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩriai, nĩ mũrarĩire mbeca cia pastor ũrĩa ĩ, ũragũrire kĩ we? Nyama. Ona niĩ ndĩragũrire nyama, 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 nyama cigana? Bwana asifiwe sana. Akĩmera nĩcio iratũma mwĩke mwĩke atĩ. Bwana asifiwe sana. Mũcirokie rũciũ tene na mbeca cia kĩgongona itwaragwo maita maigana. Magĩũka ningĩ tene na mũndũ 5,000 5 5 5 5, ngĩona mbeca cia kũrĩha mabu. Mwathani arogocwo, tondũ Ngai nĩ nga. Bwana asifiwe sana. Ndũkanatangĩke angĩkorwo nĩ wĩhokete Ngai. Magĩtwĩra rĩngĩ gũkagiria nyũmba ya Ngai yakwo tũtikagi. Ndĩrenda gũkwĩra matũmanaga kanitha ũcio warangagĩrwo, ona tweragwo nĩ Uhuru ũtũhete mbeca. Andũ aya nene manaigĩrĩrwo maũndũ maingĩ. Gwatuĩka, kana tiguo gwatuĩkaga? Gwatuĩkaga nĩ president witũ ũtũhete mbeca cia gwaka kanitha, na ngagĩkena tondũ mbeca hĩndĩ ĩyo ciagĩcoretwo ithe na itũrĩte icoretwo ithe. Na ũhoro ũgĩgĩkinya ha? Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ti Ngai wa gũtukanĩrio maũndũ. Mwathani arogocwo. Tũgĩthaitha tũkĩra Ngai reke tũmanengere ici 10, no nĩ cia kũrĩha mabundi, na tũgwetagĩrĩra thikũ ici igĩrĩ itigarĩte tuone 10,000 tũmarĩhe 100,000. Ngai reke tũthũkũme na andũ aya, na tondũ wĩ Ngai wa baida rĩ, reke tũhande cigua-inĩ, tondũ twahanda cigua-inĩ ithuĩ no tũkũge, tũkĩhanda na tũkĩge. Na mabundi makĩinũka moigĩte na aya pastor nĩ ti arĩa matunyanaga. Mangĩmenya tũcirutire kwa wakanjũ wazee matingĩa. Mwathani arogocwo. Tondũ Ngai nĩ nga, nĩ Ngai. Na nĩ wega gwĩtĩkagia Ngai ũtarĩ na nganja. Nĩ wega gwĩtĩkagia Ngai ũtarĩ na ngoro igĩrĩ. Na Ngai witũ nĩ athũire kwenyũrĩrwo ngoro. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũmwe akĩhĩta akiuga tũtiĩtobora mwaka ũmwe njatha-inĩ. Na tũtirĩ hĩndĩ tũga celebrate anniversary ona ĩmwe thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũcio. Ngĩmwĩra kau nĩ kanua mwarĩ wa ithe witũ, hingũria maitho wone ona tũkĩhingũra makanitha mangĩ maingĩ. First anniversary tũgĩ celebrate ya njatha-inĩ, akomete kũrĩa MP sa ena stroke, akiuga ĩrai pastor nĩ ndĩraherire, oke ahoere maũndũ macio mothe ndĩrarĩ namo nĩ-inĩ. Wĩra wa Ngai ndũrũagwo naguo. Wĩra wa Ngai ti wa gũteng'erania naguo. Bwana asifiwe sana. Wĩra wa Ngai ti wa kũbicana naguo. Na nĩkĩo twerwo watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki. Tiga mũndũrũme wa gũkoraga birinji gwaku na ndũroria yumire kũ. Bwana asifiwe sana. Kwanja athuri a Theophilus ndĩroigua ũguo. Ĩĩ tiga ũguo. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũrakora mũtu gwaku na ndũroria ũroimire. Wazee simameni wa kanisa, athuri arĩa me gũkũ kanitha-inĩ rũgamai Ngai amũrathime. Ona arĩa matũcereire athuri ona ti aingĩ, Mwathani arogocwo. Ta mwĩkei ũguo haha. Niĩ nĩ ndaigua ndikũrutĩrwo wĩra nĩ arũme arĩa angĩ. Kahau mũtaranĩrĩra kamwĩkanĩtie atĩa? Bwana asifiwe sana. Watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme. Bwana asifiwe sana. Waciara menya kũrĩa nabe cia mwana ciuma. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Menya kũrĩa matanetiĩrie kũgĩra mũkaguo no ti kũgĩragĩrwo nĩ kĩrĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Mũtu wa ngano tiga kuonaga na ageni, reke wonagwo gwaku ũkĩinũka na Mwathani arogocwo. No ti ũgũta. Ũgũta ndikwenda. Nĩ waigua mũthee? Nĩ waigua? Nĩ waigua? Bwana asifiwe sana. Ũgũta tũtikwenda athuri a kanitha. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Indo iria tũrehage thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ itũiganaga na nĩ nyingĩ. Nawe ũkĩrehe kĩheo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, wakorwo nĩ maĩ maya ũrarehe, tiga kũgayania. We ndũrĩ na hinya wa kũga, we ndũrĩ na hinya wa kĩ? Tarehe maĩ macio Pastor Monica. Githĩ ti andũ makĩrehete? Tarehe maya mangĩ ma Reverend. Tokai haha na Pastor Josephine na Pastor na ke tũhũthĩre Pastor Margaret tondũ nĩ mũgeni witũ ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Maĩ maya marehwo nĩ acirika arĩkũ? Nĩ acirika arĩkũ marehe maĩ maya? Eko Pastor Josephine. Marehwo nĩ acirika arĩkũ? A Gĩthũrai kĩa 44. Pastor Josephine eko kaya akomire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Maĩ maya marehwo, marehwo maĩ maigana? Na nĩwe weka atĩa? Tiga kũgaya. Tiga kũga. Uge maya rĩ nĩ ma Pastor Monica. Maya rĩ nĩ ma Pastor Margaret. Atĩ namo maya rĩ nĩ ma Reverend witũ. We ndũtuĩtwo mũgai wa indo cia nyũmba ya Jeho? We wathĩtwo wĩke atĩa? Wathĩtwo ũrehe. Nacio ciakora Pastor Margaret rĩ, Pastor Margaret toka haha. Na ũmenye wĩ live nĩ ũronwo rĩu thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Pastor Margaret amũkĩra rĩ, maĩ maya rĩ. Haleluya. Nĩ atige kuga maya nĩ makwa njĩrirwo nĩ ma. Maya nĩ ma Pastor Monica, nengera Pastor Monica, macio njĩrirwo nĩ ma. Ma Reverend, nengera kĩ? Ndatuĩtwo mũgai thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, no nĩ atuĩtwo mwamũkĩri indo cia nyũmba ya Ngai. Nĩ njigĩrwo indo ciothe haha, ona kana nĩ marĩthũ mwarehe, wacha niwekewe hapa, nĩ niĩ ngũmenya ũrĩa ngũhe. Ũkũhe Pastor Monica rĩthũ nĩ ũĩ kana nĩ abatarĩte nĩ rĩthũ? No ngaũĩ, tũrakĩbatara marĩthũ ma deliverance gũkũ. Bwana asifiwe sana. Ũkwe Pastor Margaret nĩ ũĩ kana nĩ anyuaga maĩ macio? Nĩ tũraiguanĩra. Mwarehe indo iria mwarehe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, tigagai kũrehe mũcigaĩte. Na njatha-inĩ nĩ ngananĩtie ũguo, Kawangware nĩ ngananĩtie ũguo, na gũtirĩ mũtungatĩri wĩna rũtha aya othe kũgaya indo iria cioka thĩinĩ wa kĩgongona yũrĩa maitũguo. Akũhe amũkĩ, nowe tiga gwĩtua nyina wa Monica, tiga gwĩtua nyina wa Josephine, tiga gwĩtua nyina wa Margaret. Bwana asifiwe sana. Nawe warehe tiga kuga gĩkĩ nĩ kĩang'a. Okorwo nĩ kĩang'a nĩ ũkũmũrehagĩra perekea ye kwake. Icio ti cia kani. Na nĩcio twageria kũrutwo ũhoro wacio, ũhoro wa mũcango. No kĩndũ ũreheana, kĩndũ ũraheana thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, rehe ũtarĩ na masalti. Bwana asifiwe sana. Tarĩu kũrĩ ũngĩ wĩrĩgĩte gũtũrehera 5,000, agĩtwĩra kĩrĩa arenda tũgũre. Ngĩmwĩra ikara na ngiri ciaku 5, tũticibatare. Ihinda rĩaku rĩakinya rĩa kũheana, kwĩheana harĩ Ngai, ndũkũhe masalti. Tondũ ũkũruta ngiri ciaku 5. Wangora na kĩratũ kĩerũ, rĩu ũragũrire kĩratũ na ndĩrakwĩrĩte ũgũre cati, kohanaga atĩa mũtungatĩri ũyũ? Ndũkũnjethera kĩgongona-inĩ. Kama unaleta, leta na unyamaze. Bwana asifiwe sana. Na inyuĩ mwanengerwo indo tigai kũgayanĩra haha. Reverend atarĩ ho na itarĩ ho. Mũtirĩ na rũtha rwa kũgaya. Mwahota kwĩnina ihinda rĩtarĩ, tondũ ũkoroku ũngĩingĩra thĩinĩ wa mũndũ kĩgongona-inĩ, Ngai nĩ gũkwehereria kwehagĩrĩria indo kũrũma moko-inĩ maku. Na ndingĩenda ũguo. Nĩ twaiguanĩra andũ a Ngai. Tera ũcio mũriganĩtie ndũgacoke kuga mbeca wĩra ũrĩa ikũruta kanitha. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũrehage mũgĩtwathaga ta twĩ ciana, ũrona niĩ ta ndĩ mwana. Ndingĩhota kũgaya ũtanjĩrĩte. Gĩtĩ kĩu nĩwe wagaĩte. Githĩ ti ndagaire mbeca imwe ngiuga igũre gĩtĩ na ingĩ speaker na ingĩ kamera. Ũrata itangĩhota kũmanage mbeca ciaku. Ta thiĩ ũrehe ciothe iria ciĩ bengi wone ngĩcimanage na ngũtigĩria ciaku cia kũrĩa rũciũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Aserubabeli nĩguo mekaga, nĩkĩo moigire nĩ tũkũingĩria moko maitũ thĩinĩ wa Aisiraeli nĩgetha twakĩre Jehova Ngai kĩgongona. Na mũthamaki ũyũ gwĩtwo Aritasasita nĩwe warĩ wa kana akĩhinga ũhoro ũcio nĩgetha Nehemia onekane rũthingo rwa Jerusalemu rũrĩke. Mwathani arogocwo. Ũguo athamaki acio angĩ othe marĩ mbere nĩmetĩkagĩria mĩhianano ĩtukanio na Ngai wa Isiraeli, no Aritasasita athani wake ũririkane thutha ũcio wa ibuku rĩa Ezara nĩho Nehemia onekanire. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Nehemia nĩ tondũ wa moko make gũtherio na gũkorwo nĩ agwĩra moko-inĩ ma mũthamaki ũiguaga na wĩtigĩrĩte Ngai na ũthikagĩrĩria mũgambo wa andũ a Ngai ũgwĩtwo Aritasasita agĩtĩĩkana gwaka rũthingo rwa Jerusalemu. Na tondũ Tobia na Sanibalati nĩ mamenyete Aritasasita ũrĩa ahana, nĩkĩo mathire kũgia mũndũ ũgwĩtwo Nehemia makĩmwĩraga rũrũ ũraka-rĩ ona mbwe no irũgũ, tondũ nĩ magirĩtio kũmomora mahiga marĩkũ. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Aritasasita ndangĩetĩkĩrire wana ũrĩkũ wa gwathĩrwo ũrĩa wĩra wa Ngai ũkũru. Aya nĩ makomire. Wacũngũka uge ameni. Bwana asifiwe sana. Nĩ wacũngũka, eh? Wacũngũka uge. Na nĩkĩo ũrona nginya Nehemia rĩrĩa ataũkirwo nĩ marũa mandĩkwo. Bwana asifiwe sana. Akĩmenya ona niĩ nĩ ngwĩtwara kũrĩ mũthamaki, no ngwĩtwara ndĩhingĩte kũrĩa na kũnyua. Andũ aya nĩ manyararithĩtie wĩra wa Ngai ihinda iraihu, nĩ metĩkĩrĩte gwĩtukania na andũ a Ngai ihinda inene, no niĩ ndigwĩtĩkĩra, ndikũgiywo ngĩaka rũthingo. Bwana asifiwe. Ũngĩthoma rũgano rũu wega, rũgũthiĩ rũkumĩrĩrie Nehemia, rũkũrĩkĩrĩrie wega, na nĩ ũkũ understand ũrĩa ndĩroiga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Haleluya. Andũ acio magĩthengerera na anene a nyũmba cia maitha macio ikĩmera atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe, rekei twake twĩ hamwe na inyuĩ. Nao makĩre. Haleluya. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ona thimũ na ithuĩ nĩ tũhũragĩrwo. Bishop wĩ mwega. Ii, kamũtaragĩtũrathima mũno. Rĩrĩa mũgũkorwo na ũndũ nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, Mũtwĩte ndigũgwĩta na ndũkanahũrĩre thimũ ta ĩyo ya ũrimũ. Gũtirĩ hĩndĩ nyũmba-inĩ ya Ngai kwagaga kũrĩo, gũtirĩ hĩndĩ kwagaga kũnyuo, gũtirĩ hĩndĩ kwagaga mũtumia wa ndigwa, gũtirĩ hĩndĩ kwagaga kũrĩhwo thitima. Ũcio nĩ ũhinga wĩna atĩ mwagĩa na ũndũ mũrakĩenda nĩ mamenye inyuĩ kwanja nĩ mũkĩũĩkaine. Ĩni nginya kwa ngoma tũtirenda indo cia ngo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tondũ Zerubabeli arethwo harĩa egũikia kĩ? Egũikia guoko nĩgetha gũtuĩke onake nĩanyita itemi thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Na matirĩ handabu, mahũraga thimũ na 0722 na makaraihi ũhoro na mambaga kũruta ũira. Tũkwendaga tondũ wĩra wa Ngai ndũkĩagaga kĩrĩa mwakinyĩrĩrwo nĩ gũtwĩta mũtwĩte. Wetereire wĩtwo nĩ gĩthirĩ na Wangarĩ nĩ ũgũikara? Akorwo nĩ igongona rĩa wĩheanire ndũrĩrehe haha rĩamũkĩrwo. Bwana asifiwe sana. Rĩu ngũthaithe ũke ũrute. Na haha nĩguo ndĩna andũ aruti. Kaĩ ũreciria thuti ĩno ngũrĩte na kambuni? Nĩ inyuĩ mũkahotha, Mwathani arogocwo, na mũkaruta icunjĩ cia iko. Bwana asifiwe sana. Ngamenya ndikũhunjia na thuti ndarũkangu tondũ ndiathĩtwo nĩ Ngai hunjie na thuti ndarũkangu ta Isaia. Haleluya. Atĩ nĩgetha mũkuhĩrĩrie. Ngamenya ndikũhunjia na baithikiri atĩ nĩgetha muone atĩ nĩ ndikĩrĩte. Ĩhĩ, nĩ ngari iria arũme maingĩraga marũgamĩte nĩgetha Ngai ũrĩa hunjagia akonekana. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ũguo harĩa ũkwendaga gũikĩria guoko, menya tũtigũgũthaitha ũke ũikie guoko. We nĩwe ũthurĩtwo, we nĩwe Mũisiraeli, na ndagũtigithũkania na rũruka rũrũ rwa kwenda nginya kũhukia indo ciaku, rwa kwenda nginya kũhunithia indo ciaku, rwa kwenda nginya kũhukia wĩra wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Semeni amen. Githĩ ndwamaigua haha? Atĩ rekei twake hamwe na inyuĩ. Ithuĩ nĩ twendete mũno kũnyitanĩra wĩra wa Ngai, arabu niĩ ndĩ mũhonoku, cũcũ witũ arĩ mũhonoku, guka witũ arĩ mũhonoku, waguiguo arĩ mũhonoku, ũira wa nyũmba wĩna. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Alafu na my brother ũrĩa mũnene gwitũ nĩwe ũheanĩte kĩwanja gĩa kanitha, ũguo waigua handũ hararutwo wĩra wa Ngai, bishop ũnjĩte cindwe ndigũgwĩta. Yũrĩa mũrango nĩ mũhingũre. Bwana asifiwe sana. Atĩ rekei twake twĩ hamwe na inyuĩ nĩ ũndũ tũrongoragia Ngai wanyu. Katiguo maandĩko mekugaga. Arabu tũtungataga Ngai wanyu, nĩ mwakĩmenya Ngai nĩ ũmwe, arabu kanitha nĩ mĩitĩrĩro. Ĩhĩ, ũyũ ti mũitĩrĩro, gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai Ithe na kĩerekeirie andũ Jerusalemu, kĩrĩ andũ matigane na mehia mehoke Ngai na matige kwĩhoka ngai cia thĩ. Tũtikũnyitithania na kanitha ĩyo mĩitĩre. Atĩ nĩ mwakĩmenya kanitha nĩ mĩitĩrĩro, kanitha no ũmwe. Ĩhĩ, kanitha to ũmwe. Nĩ tũrathomire tũramenya nĩ kũrĩ kanitha wa Perigamo na wa Thuati. We ndũgatũnyitithanie. Atĩ nĩ wakĩmenya ithuĩ twĩ hamwe rĩu na inyuĩ cindwe. Tũtirĩ ha? Tera ũcio mũriganĩtie we. Wĩtaũkwo na wĩmenye atĩ nĩ ũndũ tũrongoragia Ngai wa katiguo maandĩko mekugaga. Bwana asifiwe sana. O ta ũguo inyuĩ mwĩkaga, na nĩwe tũtũire tũrutagĩra magongona. Arabu ũmenye haha nĩ atumia me thauti njega, na nĩwe tũtũire tũrutagĩra magongona. Ona mũthuri wakwa etagwo kanitha ithano, agathiĩ ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ akaruta magongona. Bwana asifiwe sana. No nĩ njĩra Saitani aragwethera njagĩrĩ, ndekũmĩona ona gwaku mũciĩ. Haleluya. Ona biacara-inĩ yaku, Zerubabeli ndegũkinyĩrĩra na ndetukania indo ciaku iria ũrathimĩtwo nacio nĩ Ngai. Ona thoko-inĩ ĩrĩa ũkoragwo na nduka-inĩ ĩrĩa ũkoragwo, mbeca iria ũrĩnyitaga nĩ ndathime, ti cia Zerubabeli, nĩ arĩa Ngai athĩte magererie indo moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũraiguanĩra? Nĩ tũraigua? Tũinũke. Bwana asifiwe sana. Tũgũkĩhunjia irio na tũkarĩkia. Mwathani arogocwo. Tareke tũigue kamũraini ga gatatũ. No rĩrĩ, Zerubabeli na Jeshua. Jeshua, ũtuĩrie rũciaro rwa Jeshua rwarĩ rũrĩkũ? Mwathani arogocwo. Ona anene a nyũmba cia maithe ma andũ a Isiraeli magĩciĩra atĩrĩ, inyuĩ mũtirĩ ho ona hanini ũhoro-inĩ witũ wa gwakĩra Ngai witũ nyũmba. Inyuĩ mũtirĩ ho ona hanini ũhoro-inĩ wa gwakĩra Ngai witũ nyũmba. O inyuĩ inyuĩ mwĩ gũkũ, Ngai arathime wĩra wa moko manyu, Ngai arathime biacara cianyu, moko manyu marathimwo na mehokerwo gwakĩra Ngai witũ kanitha, gwakĩra Ngai witũ kĩgongona na gwakĩra Ngai witũ nyũmba. O inyuĩ inyu, tondũ acio matiĩhoke. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na he handũ ndaigua wagweta ũhoro wa gũthomithia ciana, na nĩguo twĩna nyingĩ tũthomithagia. No ithuĩ tũmeraga tũrarĩha kwanja mwana wa college wa university tũrĩhaga just only 1 year. No secondary na primary nĩ tũrĩkagia. Hallelujah. Haha nĩ athuri na atumia, no ĩyo nĩ semina ngwĩtana. Na semina ĩyo Ngai ũndeithie ũhe mbeca cia kĩboko, tondũ kũrĩ athuri mekũbatara ibo. Amen. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ athuri mekũbatara kĩ? Iboko. Tondũ watua gũtuĩka mũthuri tuĩka mũthuri, watua gũtuĩka mũtumia tuĩka mũtumia, na watua gũtuĩka njamba tuĩka njamba. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ũgũteithio kũgũra mũtu, ũteithio kũgũra firiji, ũteithio kũgũra pampers, wateithio gĩtanda ndũkanege na icio ki. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ hau mũtingiuga ameni wazee. Ngai witũ aromũteithia. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rekei tũikare tũmenyete nĩ ithuĩ twĩhokeirwo gwaka nyũmba ya Ngai, nĩ ithuĩ twĩhokeirwo kũrũgamia kĩgongona kĩa Ngai, na indo iria ũkũrehe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Tiga gwathana wĩra ũrĩa ikũruta, tiwe wĩhokeirwo na tiwe ũtuĩtwo mũrori wa nyũmba ya indo cia Ngai. We ũtuĩtwo mũrehi na niĩ ngatuo mũrori twĩna mũtumia ũyũ wa, na nĩgetha tũkabanga wĩra ũgeka atĩa? Ũkagĩrĩra. Mwathani arogocwo mũno. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ tũmwendete. Ta reke ngũingĩrie ũhoro-inĩ wa Nehemia, tondũ Nehemia mũthamaki ũrĩa ma-interact-ire nake nĩ ũyũ wetagwo Ahasuerusu. Tũingĩre harĩa Ahasuerusu aingĩrĩire. Aingĩrĩire raini ya kaigana? Ningĩ hĩndĩ ĩrĩa Ahasuerusu arĩ mũthamaki, mbere ĩyo nũ na ũgũthamakaga? Dario, Kurusu, Perisia, Dario, Kurusu, nau nĩ Kurusu na Dario aitũra rĩa nake Ahasuerusu aingĩre namba cigana? He mũthamaki ũngĩ wathamakire nĩ ngũtuĩria nĩ ngũrora nĩ ũrĩkũ. Ta reke tũgĩthome kamũraini ga gatano. Ona makĩha, sorry, reke tũtigane na ũhoro wa mahaki, githĩ tũtĩigua na njatha-inĩ nĩ kwahakanirwo nĩgetha kanitha wĩke atĩa? Ta tũthomere na nĩyo. Nĩ ya Kiswahili yako ama ni ya Kisungu ama ni ya Ta tũthomere raini ya gatano. Ya kana. Tusome raini ya 4 ama ya 5, ya 4 ya 5. Okay, raini ya 4. Hĩndĩ ĩyo andũ acio matũire bũrũri ũcio makĩagia andũ a Juda hinya, makĩmanyararira rĩa rĩa kĩro-inĩ. Kamũraini ga gatano, ona makĩhaka aheani kĩrĩra nĩguo mathũkie wĩra. Aheani kĩrĩra, tamba ũikare thĩ. Nĩmamenya aheani kĩrĩra nĩ a? Nĩ Martech na mainjini, nĩgetha mathũkie kĩrĩ? Kĩrĩra kĩa mwaka ũrĩkũ? Kĩrĩra kĩa mwaka ũcio. Mwathani arogocwo. Ũguo mahaki ti hĩndĩ mambia. Ngai tondũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, tũhotithie mwaka ũyũ ũngĩ kũrũgamia makanitha maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na ndũkareke, haleluya, Zerubabeli na nyũmba yake monekane wĩra-inĩ ũrĩa twĩhokeire. Rathima andũ aya Araramia mĩhaka yao, araramia biacara ciao, nĩgetha ayo mathe marehe indo nyũmba-inĩ yaku. Na wamatha kũrehe indo nyũmba-inĩ yaku, imanĩnjwo ũrĩa ciagĩrĩire, cigwakĩre makanitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Tori ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we, nĩ waigua we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na andũ acio mũgĩaka nĩ mamũgiaga. Njatha-inĩ ndimenyaga kũrĩa mathiaga magathĩithia mũtu wa gĩthĩi, makona harĩa megũka gwĩteithĩria nĩ kĩgongona o kũu. Arogi nĩ ũru, tiega. Bwana asifiwe sana. Tukaroka rũcinĩ thinacara, ũgakoraga ũkona kaĩ ũyũ ti mwana, ũyũ nĩ mũndũ mũgi. Nake Ngai nĩ ahete ngoro njariĩ, ndiraga ngoro mũno, ngethaga cakũri o barabara-inĩ harĩa maingĩrĩire, ngathi ngacokia ho. Return to the he maũndũ mabataraga gũcokio hau hau, ti na kanua, nĩ na ciĩ. Return to the makĩgerera hau magĩũka kũrora kana nĩ ũhingũre, ũkamenya na kaĩ nĩ niĩ ndĩrarutĩte kĩa black-ĩ, kaĩ nĩ niĩ ndĩrarutĩte gĩkĩ gĩtune-ĩ, kaĩ gĩcokirio kũ. Bwana asifiwe sana. Makiuga aya andũ matingĩthira, nĩ matũre, noguo nĩguo tũgũtũra tũremeire ũthamaki wa nduma. Haleluya. Na nĩ tũretĩkia Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ, na Ngai witũ nĩ egũtũtwara kũraihu. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ mathaa nĩ mathiu, na nĩ njũĩ hihi kũrĩ na ũrĩa mũrata mwende ũkũbangĩte. Nĩ harĩ ũndũ ũkũbangĩte? Mbere ya ũrĩkĩtie rĩ, ndũkĩreke twĩte Pastor Margaret nĩgetha oke atũgeithie ĩ, na atwĩre kũrĩa oimĩte ĩ. Bwana asifiwe sana. Tũmũthikĩrĩrie, mwĩreni karibu sana Pastor Margaret. Mũnengere microphone nĩgetha oke ageithanie. Arĩkia kũgeithania, ũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Praise the Lord. Njĩtagwo Margaret, Pastor Margaret. Nyumĩte Mombasa, itũra rĩa Mtwapa. No ngwenda kuga atĩrĩrĩ, Jesu hĩndĩ ĩmwe rĩ, arutwo ake magĩũka makĩmwĩra, ithuĩ rĩ tũrutĩte wĩra na hinya mũno, ndaimono irauma igatie, kwanza twagweta rĩtwa rĩaku rĩ, ikora ititimũkĩte mũno. Akĩmera nĩ mweka wega, ĩndĩ cũthĩrĩria muone kana marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Kĩu nĩkĩo kĩrĩa gĩkenagia ngoro yakwa. Nĩ njiguaga kũmathia ũthingu wa Ngai, ngĩmũhoyaga mũno mũno atĩ rĩtwa rĩakwa rĩandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Twakinya kũrĩa gũgetanwo atĩrĩrĩ, Margaret wa Irimũ umbere, Jane wa Ithera. Koguo nĩ tũmathie ũthingu, ti kũhonoka tu ta ũrĩa Reverend atwĩra atĩ nĩ kũhonoka na gũkũrwo hanini tu. Hutia nĩ mwageithio nĩ andũ a Mtwapa mũno, na mũtũhoyagĩre mũno, tondũ na ma Mtwapa, Mtwapa nĩ tũrahoera kĩgongona kĩu kĩa Zerubabeli, Zerubabeli. Tondũ ũngĩaga gwĩtaũkwo mũno wĩ ndungata ya Ngai, no ũtuo Ngai, tondũ kũngĩ kwĩna angĩ mena thĩna, no nĩ thĩna wa ũgũta. Mũhunjia nĩ aria ũhoro wa ũgũta. Thĩna ũcio wa ũgũta rĩ, magoka kĩgongona-inĩ tondũ nĩ marenda mũtu, tondũ nĩ marenda mũgate. Wewe mũhunjia ũngĩaga gũtaũkwo, arĩũkaga ũkamũgaĩra kamũtu, ũrĩa ũngĩ agoka ũkamũgaĩra, tondũ nĩ ciama na morio marabuata. Wona mwana arwara, nĩ kũnyitaga mwana ũgateng'era nake kĩgongona gĩkĩ na gĩkĩ, na mũndũ ũcio ona ndahoire mwana. No Ngai nĩ atũteithie gũtaũkwo, tondũ rĩrĩa twatuĩka atĩ o kĩndũ ũkaneana ũkaneana, mariugaga atĩrĩ, tũgũthiĩ kwa Pastor Margaret, gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũgũthiĩ, tũgũthiĩ kwa Pastor Margaret. Ndugu na dada, watuĩka ũ? Tũhe Ngai, tũtigĩre Ngai ũnene na ũthamaki wake, tũmũtigĩre ataware ngoro citũ, tũmwĩnyihĩrie na tũmwende, tũtigatuĩke Ngai tondũ nĩ egũtũ. Ina. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ he is a jealousy God. Let us kneel before the Lord. Let us exalt God for who he is. Let us be faithful to him, and more so, let that be very righteous unto him. Nĩgetha tũkona Ngai. Ngai wa muoyo mũrathime, tũhoyanĩre, mũhoere Mtwapa Fellowship, Theophilus Church, na ithuĩ tũthiĩ na mbere kũhoera makanitha marĩa mangĩ mothe. Ngai wa muoyo mũrathime mũno. Nĩ tũmwenda na inyuĩ mũtwende. Nĩguo? Amen. Amen, amen, amen. Thank you, Pastor Margaret. Niwe pastor witũ wa kũrĩa kanitha-inĩ wa Mtwapa. Niwe Ngai athurĩte na niwe Ngai amũrĩte. Na niĩ tondũ twĩna hinya na wathani na mũtumia tũkamwĩhokera Mombasa County. Ũguo Mombasa County yothe ĩ moko-inĩ maitũ. Na to Mombasa County tu, ona ũtonga ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩgetha tũhote kũhunjia Ngai na tũhote kwaria ũnene wa Ngai witũ. Pastor Margaret ona nĩ gũtheka tũthekire na mũtumia wakwa rũcinĩ, we agũkĩte ehithĩte. Ũgĩũka gũkĩa Ngai anjarĩria, hũrĩra Pastor Margaret thimũ. Ndũngĩhitha, hũrĩra Pastor Margaret, ndarigwo ka kwĩna thĩna. Ndihũraga thimũ cianakinya thaa inya. Hello, Pastor Margaret. Ona akĩamba gũtheka, o wĩ gũkũ Nairobi 44 nĩkuo tũratũngana. Mwathani arogocwo. No hakiuma bata ũrĩa gũkĩmũrehete. No Ngai witũ ndahithaga andũ ake ndu. Ndahithaga andũ ake ndundu. Nĩ ndĩretĩkia nĩ tũkũgĩa na mũbango mwega na Pastor Monica na Reverend Lecho wa gũikũrũka itũũra rĩu, na nĩ thiĩte ngakuonia, githĩ ndithiĩte ngakuonia, na makamiti na Pastor Margaret, na nĩ arutĩte wĩra mwega wa Ngai. Mũgũnda wa Mtwapa ndũrĩ thirĩ, mahiga nĩ maite, kagoto nĩ gaite, no gũthiĩ kwambĩrĩria wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ andũ arĩa Ngai ehokeire wĩra ũrĩkũ? Nĩ kũrĩ andũ arĩa Ngai ehokeire wĩra ũcio. Ũguo Pastor Margaret, ũngĩũka haha nĩgetha tũkũhoere na Reverend, na kanitha ũyũ wothe wambararie moko igũrũ rĩaku nĩgetha tũgũtũme na kĩrathimo kĩa Ngai thĩinĩ wa itũũra rĩa Mtwapa, ũthiĩ ũrute wĩra ũtarĩ naguo. Haiya-ĩ, tokorwo ũreciragia nĩwe ũgũtũmwo kuo. Mwĩre atĩrĩrĩ, we rĩu no ũtũmĩrwo wĩ assistant, tondũ kũrĩ ũrĩa Ngai ehokeire wĩ. No rĩrĩ, branch ingĩkĩhingũka nyingĩ rĩ, katũkĩrĩ ũ, githĩ we tiwe ũgũgĩthiĩ ũnyitĩrĩre mwena ũcio ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ arutĩte wĩra mũritũ na nĩ tũkenete, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku, na no egũthiĩ na mbere na gũkĩruta wĩra ũrĩa Ngai amwĩhokeire, na no egũthiĩ na mbere na kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Na tondũ ũramuona ambĩrĩirie kũhunjia na kamero agĩthiũrũrũkaga street-inĩ, no ũma nĩ atĩrĩrĩ, lebo-inĩ yake harĩa Ngai amũkinyĩtie ti agũthiũrũrũka na kame na kamero, no nĩ tondũ wa kwĩnyihĩria Ngai na ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ wake, Ngai agĩkĩmwĩhokera kĩgongona. Ndikwenda kwaria mũno, reke Ngai eke maũndũ manene. Ngwendaga ũmũhoere Reverend. Ambarari moko manyu na igũrũ kanitha. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndagũcokeria ngatho we wĩ Ngai na ũgũtũũra ũrĩ Ngai, we wĩikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Yes, Lord. Ũthamakaga gũkaga ũngĩ ũngĩthamaka, ugaga gũkaga ũngĩ ũngiuga, ũngenagia tondũ waria gũtirĩ ũngĩ ũngĩhota kwaria. Amen. Na nĩkĩo ũrerire Jeremiah e korokoro. Jeremiah ũkĩmwĩra niĩ nĩ niĩ Ngai ũrĩa nduaga maũndũ, Ngai ũrĩa ũhingagia maũndũ, Amen. Ngai ũrĩa ũtuaga maũndũ. Job akĩaria thĩinĩ wa Job 42 atĩ nĩ arĩkia kũmenya atĩ ũndũ wothe wĩthugundĩire ndũngĩaga kũwĩka. Ngai, nĩ ndagũcokeria ngatho Amen. nĩ tondũ wa Pastor Margaret Wairimu, twamũneana guoko-inĩ gwaku. Nĩguo Ngai. Wĩ Ngai no gũtũũra ũrĩ Ngai. We ũtũmire na warĩrie ndungata na ngombo ya wĩra waku, wamwĩra na mũgambo mũnene ethe Pastor Margaret Wairimu, na amwetha na akorwo e gũkũ thĩinĩ wa Nairobi, na watũma tũgwatanĩre kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Githurai 44. Amen. Nĩ ndagũcokeria ngatho Amen. nĩ tondũ we nĩwe ũroiga nĩwe ũke atĩ kanitha wa mũthia nĩ ũkagĩa na hinya gũkĩra kanitha wa kĩambĩrĩria. Amen. Atĩ ũkoiga atĩ kũu irĩma-inĩ kũhetũkĩra ibuku rĩa Nahumu, Ũrĩ kũrĩ na ũrĩa ũrathiĩ ũkĩmemerekagia ũhoro wa ngoga ya rĩtwa rĩaku. Amen. Ngai witũ ndwĩagĩire matigari. Ngai witũ ndwĩagĩire arĩa marakũinamĩrĩra na mana ũthingu. Ũroigire na ũndũ wa kiugo gĩaku Ngai mũtũra muoyo Jesu Kristo mwacemania na mũtumia Mũsamaria gĩthima-inĩ. Ũkiuga wega atĩ rĩu na rĩu ihinda nĩ ikinyanĩte rĩo rĩrĩ atĩ Ngai nĩ ũracaria arĩa megũkũhoya na mana roho. Amen. Na ninakushukuru muumba wa mbingu na nchi nĩ tondũ nĩ wĩyoneire Ngai mũtũra muoyo. Amen. Twaneana Pastor Margaret Wairimu guoko-inĩ gwaku Nĩguo Ngai. nĩ tondũ wĩ tha na wĩ mũtugi. We ũtũmĩte ihinda rĩnene akorwo arĩ mũthigari, ona rĩu no mũthigari no ũgacoka kũmwĩhokera ũtungata, ũkamwĩhokera wĩra thĩinĩ waku, koguo ti kwaga agĩte wĩra wa kũruta. Ngai mũtũra muoyo ũkamũruta bũrũri-inĩ wa nanja, ena wĩra mũnene, ena platform nene, ena wabici nene, ũramũruta kuo ũramwĩra nĩ ũmwĩhokeire Mombasa itũra rĩa Mtwapa. Yes. Na uhimidiwe milele mfalme. Yes. Na utukuzwe milele mfalme. Thank you, Ũnyitaga ngoro nene, Yes. ũgacihihinya, ũkaruta andũ karau, Yes. ũthamaki-inĩ itĩ-inĩ nene, Yes. ũkamanyihia Ngai Nĩguo Ngai. ũrĩa ũkwenda mũtũra muoyo. Yes. Wabataririo nĩ ngoro ĩno, ũkĩhiũka mabũrũri ma na nja, ũgĩtiga andũ aingĩ bũrũri wa Kenya, ũkĩmũcokia Kenya kwa sababu ya utumishi tu, nĩ tondũ wa ũtungata waku. Wĩ wa gũtĩo na wĩ wa kwambarario, wĩ wa kũnenehio na wĩ wa gwĩtigĩrwo. Ũrogocwo na ũtũũre ũnenehetio na ithuĩ ta ndungata na ngombo cia wĩra waku, Yes. arĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ, twambararia ngoro ĩno na kũrĩ we, Yes. twambararia ũtungata ũyũ na kũrĩ we, Yes. ũmwĩrĩithĩrie mũtũra muoyo, Yes. nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Amen. Githĩ tiwe ũramuonire mũtũra muoyo, no ũrona nĩ agĩrĩire kwĩhokerwo ũtungata, ũrona nĩ agĩrĩirwo kwĩhokerwo kiugo gĩaku, Yes. ũrona nĩ agĩrĩire kwĩhokerwo kĩgongona. Yes. Mũrĩithi mwega ũrĩithagia na ũkainũkia, mũhĩgia ũhĩgagio na ngenge, Yes. mũtui wa cira ũtuaga na mana kĩhoto, Yes. mwĩrereri wĩreragĩra ngenge, Yes. itoĩ kwaria itoĩ kũhunjia, Yes. ũgaciruta kiugo gĩaku, Yes, Lord. ũgatigĩrĩra nĩ maramemerekia Yes. ũhoro wa ngoga ya rĩtwa rĩaku. Amen. Ndakũgoca na ndakwambararia, ndagũtũgĩria na ndakũnenehia. Nĩguo Ngai. Thank you nĩ tondũ wa Pastor Margaret. Mwĩrĩithĩrie nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũramũneire Mombasa ukielewa vizuri, Yes, unaijua vizuri, Yes. lakini ulijua atashinda, Yes, ulijua atauweza. Yes. Baba, ni kwa sababu una uwezo. Yes. Ndamwĩtĩria ũũgĩ, kũngĩgoka andũ arĩa ũgĩ kĩgongona-inĩ, Yes. ũkamũhe ũũgĩ umĩte gĩtĩ-inĩ In gĩa the mighty thamaki. name of Jesus. Ũthamaki waku nĩ ũrĩ hinya Ngai. Nĩguo Ngai. Kũngĩgoka andũ arĩa ara merut meciragia gũcokia kĩgongona na thutha, mũteithagie mũtũra muoyo kũhetũka gatagatĩ-inĩ kao. Nĩguo Ngai. Nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Yes. Githĩ Jesu Kristo tiwe watoririe andũ arĩa ara rĩrĩa makũnyitire makiuga megũkũharũrũkia kĩrĩma-inĩ, atĩ ũharũrũkio kũrĩa thĩ ũthire. Nĩguo. No tondũ matiũĩ wĩna ũũgĩ, matiũĩ ũrĩa wagwĩtĩte na ũũgĩ, Yes. ũkĩgera gatagatĩ-inĩ kao wĩ roho na matikuone, magĩtigwo magĩgwetha. Ũyũ nayo nĩ ndungata yaku Pastor Margaret Wairimu. Rĩrĩa Mombasa andũ ogĩ mangĩgoka, oragani mangĩgoka, ahunithia mangĩgoka, atuithia cira mwerũ mangĩgoka, mũheage ũũgĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Arĩa meciragia gũthũkia wĩra waku, arĩa mecirĩtie gũthũkia ithima, arĩa marenda kunjuthũra ithima iria cina maĩ mega, nĩ ũkamũhe ũũgĩ Nĩguo. gũtuĩkania. Angĩkorio ciũria ũrĩa woririo ciũria nĩ Afarisai na Sadukai, Yesu Kristo unaielewa nchi, Yesu Kristo unaelewa wananchi, unaelewa wanadamu, nĩ tondũ nĩ waikaranirie nao. Nĩguo. Rĩrĩa makũnyitire marĩ Afarisai na Sadukai, makũririe ciũria nĩgetha magĩgwĩthĩra ũndũ ũrĩa mangĩgũthitangĩra, nĩ tondũ wa roho ũrĩa warĩ thĩinĩ waku. Roho mũtheru agĩgũteithia gũcokia ciũria. Warigirwo mbere ya Pilato, ũkĩigua mbere ya Herode, ũkĩgĩthanwo nĩ Herode, ũkĩigua mbere ya athĩnjĩri, mbere ya athamaki. Jesu Ũkĩmatoria mũtũra muoyo. Ũyũ nĩ Pastor Margaret Wairimu angĩgarũgama gatagatĩ-inĩ ga thamaki gatongoria Mombasa ka andũ arĩa ogĩ me Mombasa nĩ ũkamũhe ũgĩ angĩkorio kĩũria angĩgacirĩrwo na ũndũ angĩgethĩrwo ũndũ wa kũmũthitangĩra nĩ ũkamũhe ũgĩ nĩ tondũ wĩ hinya. Ndũkanareke ciugo cia kanua gake Nĩguo Ngai. ikamũthitanga kana mũikie mũtego-inĩ. Amen. Oya rũrĩmĩ rwake rĩu ũrutũrũre ciugo ciothe itarĩ njega wĩkĩre ciugo ciaku wĩkĩre kiugo kĩrĩa kĩrĩ hinya nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Ngai twagũtũgĩria na twakwambararia Yes. nĩ tondũ wĩ mũtugi. Jesu Kristo mũthenya ũmwe nĩ waumagarire na magũrũ maku ũgĩthiĩ kĩrĩma-inĩ ndwerire arutwo aku nĩ wathiĩ matukũ 40 ona ndwerire caitani nĩ wathiĩ no nĩ tondũ nĩ ahotaga mũtũra muoyo kũrũmĩrĩra andũ aku nĩ akũrũmĩrĩire Jesu Kristo rĩrĩa watoririe thikũ 40 agĩkumĩrĩra nĩgetha akũgerie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti nĩ wahotire igerio rĩa mũcukani. Yes. Ũyũ nake nĩ mũrũ wa mwarĩguo Pastor Margaret nĩ kũrĩ andũ makinyĩte makinya Yes. makĩmwetha ngoro ĩno Yes. magĩetha ũtungata ũyũ makĩgeria ngoro ĩno we wagĩire na hinya na ũhoti wa gũtoria. Nĩguo Ngai. Teithia Pastor Margaret ũgĩ ũrĩa warĩ naguo kĩrĩma-inĩ nĩguo ndamwĩtĩria roho ũrĩa warĩ naguo kĩrĩma-inĩ nĩguo ndamwĩtĩria ũcamba ũrĩa warĩ naguo kĩrĩma-inĩ Nĩguo twetia Ngai. nĩguo ndamwĩtĩria. Thank you Lord. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũteithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩguo Ngai. Maandĩko manjĩraga waciaririo nĩ mũcukani matukũ-inĩ maingĩ ĩndĩ ndagũtoririe ũgĩtoria nake rĩrĩa aratwarana na andũ atekũmamenya ndũkanareke manyue ũtungata wake ndũkanareke kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wake gĩthũke ndũkanareke kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wake gĩkunĩkwo Nĩguo. ĩndĩ kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wake Yes. nĩ gĩgatoria ũru Yes. nĩ gĩkaharagania ũru nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai. Yes. Nĩ ndagũcokeria ngatho Nĩguo Mwathani. na nĩ ndakwambararia na nĩ ndagũtũgĩria na nĩ ndakũnenehia ndaneana ngoro ĩno na kũrĩ we ngĩmũhoera ũtugi waku na tha ciaku. Nĩguo Ngai. Twarathima kĩgongona gĩa Theophilus Church Mtalia Mtwapa twagĩkunĩka na itu rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Yes. Twaria ũtugi wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Amen. ũmũrĩithie nĩ tondũ wĩ Ngai na tondũ nĩ ũmũhete mũthuri nĩ ũmũhete ciana nĩ ũmũhete tũcũcũ twake twamakava na thakame ya Mwathani Jesu Kristo Amen. makunĩke na itu rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo Amen. mahithe rungu rwa ithagu rĩaku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Amen. Ndagũcokeria ngatho mũtũra muoyo. Yes. Nĩ kwarĩ gĩkeno na rĩrĩa wathirie ũhiki-inĩ Kana ya Galili Yes. rĩrĩa wagarũraga ndibei mũtũra muoyo rĩrĩa andũ mamoranagia ciũria nyingĩ nĩ ngenaga ndamenya atĩ ona ũkĩringa ciama icio Mariamu o arĩ hema-inĩ oro ĩyo nĩ gĩkeno kĩa mũciari kuona ciana ciake na no kĩo ona rĩrĩa Miriam Mariamu oragio nĩ andũ na akĩtara andũ akĩmera ũrĩa wothe mũrĩũrio mwĩke ũrĩa wothe ekũmwĩra tondũ nĩoĩ mũriũ wega nĩ ataũkagwo nĩ mũriũ wega. Ici nacio nĩ ciana cia Pastor Margaret twacineana guoko-inĩ gwaku Nĩguo mũthuri Ngai. wake twamũneana guoko-inĩ gwaku me hema-inĩ ĩmwe nake magĩtungata na ciana ciake na mũthuri wake nĩ twamahoera ũtugi waku tha ciaku na kĩrathimo nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai na nĩ ũrĩ ũhoti. We ũtoragia mũguĩ wa ũtukũ unanga mĩguĩ ĩrĩa ĩngĩũka na ũtukũ we ũtoragia mĩguĩ ya mĩrimũ unanga mĩguĩ yothe ya mĩrimũ thũ ciao ingĩgoka na njĩra mũciũkĩrĩra mũciĩ ũyũ ũkacihurunya na njĩra mũgwanja. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai ngĩaria kĩrathimo ũtugi waku na wega waku tha ciaku na wĩhokeku waku ũtongorie bamĩrĩ ĩno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ũtungata ũyũ ũrĩithie kĩgongona kĩa Mtwapa kĩrĩithie andũ arĩa ũkũmahe acirika marĩithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Amen. Kanitha ugai amen. Ugai nĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ngai akũrathime mũno Pastor Margaret na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ uma mũbango wa Ngai Tondũ korwo nĩ mĩbango itũ ĩkũragio ndĩngĩkinyanĩra. Mwathani arogocwo. Itano ima hau harĩ ageni nĩ harĩ na mũgeni ũngĩ ũkĩte. Nĩ ngwetagĩrĩra Gertrude Priscilla, ndiũĩ kana nĩ mũkinyu. Ndiũĩ kana karibu, karibu sana. Nĩ tũrarĩtie nĩ egũka oimĩte o bũrũri wa Amerika na ndũgĩũke o haha. Thauti ĩrĩa waragia nayo nene ũigana ũguo. Ũko haha, mũhingũrĩre haha ũkĩageithĩria andũ haha nĩgetha andũ a diaspora makĩmuone wega. Bwana asifiwe sana. Na ũmũhe microphone akĩgeithia andũ, arũgamĩrĩre ageni othe. Kana nĩ harĩ mũgeni ũngĩ ũkĩte kuma bũrũri wa nanja? Nĩ mũndĩritũ. Rũgama haha, ũko haha Gertrude Priscilla. Na ũhungũre kĩrĩa ndore kana nĩwe. Ĩĩ nĩ ma. No thauti yaku nĩ nene gũgũkĩra na kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwathani na nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ kũnginyithia gĩikaro gĩkĩ. Ngoragwo ngĩrorera online na nĩ ndathimagwo ndĩrĩ o online tondũ hinya wa Ngai wĩ kũndũ guothe. Ngacokeria ngatho Ngai nĩ tondũ wa Reverend Rachel, Bishop Gĩthĩrĩ na mũrata mwende. Nĩ mũrutĩte wĩra mwega, Ngai witũ amũrathime, nĩ mũnyitĩrĩire ngoro citũ. Niĩ hakwa nĩ nguga ngoro Amen. yakwa nĩ Ingĩra tu nĩmo. nyitĩrĩre, tondũ nĩ kwĩrirĩria nderirĩirie kũmenya Ngai makĩria ya ũrĩa ndamũĩ. Ti atĩ ndiarĩ mũhonoku, ndarĩ mũhonoku, no ngĩigua hena kĩndũ ndĩraga na ndokire gũkĩona Theophilus. Theophilus Amen. ndĩhakaga macũrũ, ndĩhakagwo macũrũ. Theophilus ndĩ sugarcoataga kiugo kĩa Ngai, yugaga ũrĩa kĩrĩ, woe kana ũremwo, yani you swallow it or you spit it out, ũmerie kana ũtue, nĩ itua rĩaku, no yugaga ũrĩa kĩrĩ. Na ngagoca Ngai mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ho mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho. Thank you. Amen. Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega Gertrude, na twaria kĩrathimo igũrũ rĩaku, na nĩ mũkoretwo mũrĩ ũteithio mũnene thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na Ngai amũrathime. Na kwĩ hĩndĩ Gertrude athire kũruta igongona nyinyi ngĩmwĩra, inyinyi ngĩmwĩra, sa ongerera, akiuga nĩ ndaigua ũguo nĩ mwathĩki. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ mũtiũĩ nĩ ngũthũkaga. Ĩni, Ngai akũrathime. Rũgama haha nĩmo. Mwathani agocwo. Niĩ ndirĩ mũgeni. Ndũkĩgeithie andũ ũgĩikare thĩ, ndwakĩnyita kĩrathimo. Njĩtagwo nĩ Mũndĩritũ, ndirĩ mũgeni haha, nĩ rita no nokorwo nĩ first Sunday yakwa gũkorwo ndĩ haha. Friday ndarĩ haha Bishop, na nĩ nyonete ũthingu na wĩhokeku wa Ngai. Ngai amũrathime. Mere wĩtagwo atĩa? Mera njĩtagwo nĩ Mũndĩritũ kana Marion Wairimu wa Ndĩritũ kana Mama Ben. Amen. Ngai akũrathime mũno na amwĩke wega, na nĩ kamwagĩthiĩ kamuma na ihenya, mũtigĩũke haha twarie kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Nĩ no tũranwo hĩndĩ ĩngĩ, tondũ mathaa na mahinda nĩ Ngai ũgayaga. Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku waku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Nĩ wega nĩ tondũ wa mabũrũri marĩa marutĩte, nĩ wega nĩ tondũ wa kũmenyerera thabarĩ ciao, nĩ wega nĩ tondũ wa kũmakinyia, nĩ wega nĩ tondũ wa kũmarĩithia. Maũndũ marĩa mothe menamo, Jehova reke magacĩre na makinyanĩre. Ndaria hinya waku igũrũ rĩao, ũmahingũrĩre njĩra ciothe ciaku iria ikũgocithagia na igagũkenia. To mahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Caitani, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tũkĩmũrathimo na andũ arĩa mũkoragwo nao mabũrũri ma na nja, Ngai witũ amarathime na ameke wega. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Na arĩa tũrĩ nao bũrũri-inĩ wa Kenya, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ikarai thĩ hanini. Christmas nĩ nginyu, na ithuĩ Christmas tũtihingũraga kanitha, no nĩ tuoigire ĩngĩgokĩra mũthenya wa Sunday kanitha ndĩkahi, no ĩngĩũka Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday nĩ tũhingaga, no ĩngĩũkĩra Sunday tũtihinga. Nĩ ndarĩkia. Ndũgĩũkĩre mũrata mwende nĩgetha ũtwĩre hau hangĩ ũrĩa tũgwĩka na tũteng'ere tũthiĩte. Mwathani agocwo. Kĩmũgeithio nĩ mũiru wakwa, ndĩmuonire harĩa eha Mama Sira, ndĩmuonire harĩa nĩ athiĩ nja. Mama Sira ndĩona te nja, nĩ ngũmuonete harĩa, mũtumia wa brother ya Bishop, nĩ mũiru wakwa, githĩ tiguo? Gwĩciria harĩa nja no oka nĩ egũkĩgeithania na Ngai amwĩke maũndũ mega na amũrathime. Amen. Harĩ ũndũ ũngĩ mũrata mwende? Mwathani agocwo, Mwathani anenehe. Ngagoca Ngai na ngatugiria Ngai nĩ ũndũ wa ũtugi wake na ũnene wake ũrĩa atũgeneire naguo mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana tukuzwe. He ũndũ ũngĩ tiga tũike kĩrĩa tũcirĩte. He ũndũ ũngĩ tũtigĩtie? Tũtithiĩi tũtige mamu na bishop haha. Nĩoka. Oh. Mwathani agocwo. Ũyũ nĩ mũiru wakwa. Mũtikũmũhũrĩra rũhĩ. Netagwo nginya etagwo Mama Sila kana Mama Nyambu. Ngai akũrathime. Bishop ndũkũka gũgeithia mũtumia wa Njũgũna. No geithie church sasa. Nisalimie, salimie mam. Sasa. Nĩkĩ ũtarenda kũmũhĩmbĩria? Na nĩoĩ nĩ arĩ mwanake mwega githĩ ndũĩ ũguo wĩtagwo Gĩthirĩ. Mwathani agocwo. Kwa marĩtwa njĩtagwo Esther Wanjirũ. Mũthuri wakwa etagwo Njũgũna na athomaga Njatha-inĩ. Ona ndĩ gũkũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ aramenya ndĩ gũkũ. Na nĩ egũconfirmĩte kana nĩ nginyĩte. Ndĩrĩũkaga gũkũ, nĩ ndĩrahoirwo rũtha mwena ũrĩa. Yarĩ ekũrĩa. Na niĩ ndoka gũkwamũkĩra. Nĩ aranjĩrĩte nĩtũracirĩte nake. Aranjĩra nĩ ũgũka, koguo nĩ ngũmenyaga nĩ aroka. Nĩ arahandire over ira. Ngai amwĩke wega. Wow, twĩkange ihenya. Ihenya, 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 ihenya. Tũrei. Tũthiĩ ihenya. DJ mngekuwa umetuwekea wimbo. Tũrei, tũmatigei. Mũndũ nĩ anyite bagi ciake tũinũkei, tũmatigĩre kĩgongona. Tũmere hau nĩ hao. Athuri ke mũratũgarũrũkire. Ithuĩ nĩ twamũtiga. Kush. Twenda kũgerera bara ĩno ndiũ tũgwĩka atĩa. Nyinyi tumongoja. Praise team, praise team. Mtupatie raini mbili hapa. Praise team. Mtupatie raini mbili hapa. Jesu. arĩa makwĩhokete. Kiugo gĩaku kĩroiga wokire gũkũ thĩ tondũ wa mũndũ mwĩhia ũmũkũre kuma wĩhia-inĩ. Na niĩ ndarĩ wĩhia-inĩ ndohetwo nĩ mawaganu ndatuĩrĩirwo nĩ mũũru nĩ mĩnyororo ĩrĩa yanjohete. Jesũ ngĩgũkaĩra, Jesũ ngĩkũrĩrĩra, Jesũ kĩnyita guoko kĩnjarĩrĩria andũ othe magĩkira. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩho. Na tondũ ithuĩ nĩ tũratuire matua ma gũka kũhoya kĩrathimo kũrĩ aciari aitũ a kĩgongona, nĩkĩo tũtanoka moko matheri. Na tũgĩcira mũthenya wa kiumia tũkĩrwo gũtirĩ hingo andũ mathiaga kũhoya kĩrathimo na tũratathi nĩ baba Mary atwĩrire atumia nĩo matongoragia tũgĩthiĩ rũracio, koguo atumia nĩo matongoretie na ciondo afu athuri magatũma thutha na bahasha ciao. Koguo na tondũ nĩ twacirire tũkiuga twathiĩ rũracio nĩ twaũragwo kĩondo, na twaũrwo kĩondo kĩarutwo indo iria tuoka nacio, kĩondo kĩu gĩticokagio moko matheru nĩ gĩthuka. Koguo hau nĩho mũgũtũthukĩria mwatwaũra mũgatũthuke irathimo. Kĩrĩa tũrabatara tu nĩ kiugo gĩa kĩrathimo. Haleluya. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Amen. Ya mega na meciria mena Ngai. Na tondũ kĩrathimo kiumaga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ithuĩ nĩ tũkũmũthukĩra kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori ũtũũro-inĩ wanyu, mũkiumagara na mũkĩhũndũka, na mũtikanoge nĩ kũruta wĩra ũyũ, na mũtikanoge nĩ gwĩka wega, na Ngai nĩ egũtwarana hamwe na inyuĩ. Karibuni. Asante. Thank you. Permission granted. Aromorathimaga. Mwana atuĩka kĩrĩgĩrĩro mũtũrĩre-inĩ wakwa, mwana atuĩka mũtirima mũtũrĩre-inĩ wakwa, mwana atuĩka njĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa, mwana atuĩka kĩonereria mũtũrĩre-inĩ wakwa, mwana atuĩka kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wakwa. Asheri ndoka kuga nĩ wega, asheri asheri ndoka kuga nĩ wega, nĩ wega. Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga, ndoka kuga nĩ wega, nĩ wega. Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Kĩrĩro mwandarĩra kĩa ruo nĩ ũndũ wakwa aciari, ndahoya kũrekerwo. Mĩario mwandaria ya ruo nĩ ũndũ wakwa aciari, ndahoya kũrekerwo. Ruo mwanaigua nĩ ũndũ wakwa aciari, ndahoya kũrekerwo. Aciari aciari ndoka kuga nĩ wega, nĩ wega. Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga, ndoka kuga nĩ wega, nĩ wega. Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Aciari aciari ndoka kuga nĩ wega, nĩ wega. Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga, ndoka kuga nĩ wega, nĩ wega. Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Asheri asheri ndoka kuga nĩ wega, nĩ wega. Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga, ndoka kuga nĩ wega, nĩ wega. Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Mwana rũgama na niĩ kinyĩte mũico, mwana rũgama na niĩ ndete kĩrĩgĩrĩro, mwana rũgama na niĩ mũkĩnjokeria, mwana rũgama na niĩ njagĩte kĩene. Asheri asheri ndoka kuga nĩ wega, nĩ wega. Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga, ndoka kuga nĩ wega, nĩ wega. Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Mwana humbĩra njaga yakwa aciari, mwana rũa mbara ciakwa aciari, mwana rumwo nĩ ũndũ wakwa aciari, mwana conorithio nĩ ũndũ wakwa, mwana imwo gĩtĩo nĩ ũndũ wakwa aciari, ndoka kuga nĩ wega. Aciari aciari ndoka kuga nĩ wega, nĩ wega. Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga, ndoka kuga nĩ wega, nĩ wega. Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Mwana atuĩka kĩrĩgĩrĩro mũtũrĩre-inĩ wakwa, mwana atuĩka mũtirima mũtũrĩre-inĩ wakwa, mwana atuĩka njĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa, mwana atuĩka kĩonereria mũtũrĩre-inĩ wakwa, mwana atuĩka kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wakwa. Asheri ndoka kuga nĩ wega, asheri. Aciari ndokakuga nĩ wega nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga ndokakuga nĩ wega nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Kiriro mwandarera kĩaruo nĩ ũndũ wakwa aciari ndahoya kũrekerwo mĩario mwandaria ya ruo nĩ ũndũ wakwa aciari ndahoya kũrekerwo ruo mwanaigua nĩ ũndũ wakwa aciari ndahoya kũrekerwo aciari aciari ndokakuga nĩ wega nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga ndokakuga nĩ wega nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga aciari aciari ndokakuga nĩ wega nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga ndokakuga nĩ wega nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Aciari aciari ndokakuga nĩ wega nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga ndokakuga nĩ wega nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Mwana rũgama na niĩ kinyĩte mũico mwana rũgama na niĩ ndete kĩrĩgĩrĩro mwana rũgama na niĩ mũkĩnjokeria mwana rũgama na niĩ njagĩte kĩene aciari aciari ndokakuga nĩ wega nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga ndokakuga nĩ wega nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Mwana humbĩra njaga yakwa aciari mwana rũa mbara ciakwa aciari mwana rumwo nĩ ũndũ wakwa aciari mwana conorithio nĩ ũndũ wakwa mwana imwo gĩtĩo nĩ ũndũ wakwa aciari ndokakuga nĩ wega aciari aciari ndokakuga nĩ wega nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga ndokakuga nĩ wega nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Mwana tuĩka kĩrĩgĩrĩro mũtũrĩre-inĩ wakwa mwana tuĩka mũtirima mũtũrĩre-inĩ wakwa mwana tuĩka njĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa mwana tuĩka kĩonereria mũtũrĩre-inĩ wakwa mwana tuĩka kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wakwa aciari ndokakuga nĩ wega aciari aciari ndokakuga nĩ wega nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga ndokakuga nĩ wega nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Aciari ndokakuga nĩ wega, nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Ndokakuga nĩ wega, nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Aciari, aciari ndokakuga nĩ wega, nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Ndokakuga nĩ wega, nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Ndokakuga aciari ndokakuga nĩ wega, nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Ndokakuga nĩ wega, nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Ndokakuga nĩ wega, nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Ndokakuga nĩ wega, nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Ndokakuga nĩ wega, nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Aciari, aciari ndokakuga nĩ wega, nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Ndokakuga nĩ wega, nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Ndokakuga nĩ wega, nĩ wega Aciari ndokakuga nĩ wega, nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Ndokakuga nĩ wega, nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Mwana humbĩra njaga yakwa aciari, mwana arũa mbara ciakwa aciari, mwana arumwo nĩ ũndũ wakwa aciari, mwana aconorithio nĩ ũndũ wakwa, mwana aimwo gĩtĩo nĩ ũndũ wakwa aciari ndokakuga nĩ wega. Aciari, aciari ndokakuga nĩ wega, nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Ndokakuga nĩ wega, nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Ndokakuga nĩ wega. Mwana atuĩka kĩrĩgĩrĩro mũtũrĩre-inĩ wakwa, mwana atuĩka mũtirima mũtũrĩre-inĩ wakwa, mwana atuĩka njĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa, mwana atuĩka kĩonereria mũtũrĩre-inĩ wakwa, mwana atuĩka kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wakwa. Aciari ndokakuga nĩ wega. Aciari, aciari ndokakuga nĩ wega, nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Ndokakuga nĩ wega, nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Ndokakuga nĩ wega, nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Ndũgakuga nĩ wega, nĩ wega, Ngai gũtũũra muoyo aromũrathimaga. Hallelujah. Twikirira rwimbo rwa magetha hau kuria ni utumiirwo rwimbo rũu na reverend no ruona haya nigetha tuingire mahoya-inĩ na nĩ ũtugi wa Ngai ũyũ mwathani arogocwo. Thank you. Kairo wagire Maciaro ma mbere nĩ ndakũrehera. irĩma. Thank you, thank you. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ mũtinogagio nĩ rwĩmbo na no tũtinde haha no no tũgũkĩgoca kana tiguo. Mũndũ o wothe harĩa arĩ nĩ arũgame tũhoe. Nengereria kapiro kau mwarĩ wa ithe witũ. Kapiro kau nyanga ndĩ mũkũrakũrũ ndiĩkinyĩra thĩ. Kei tũcokie ngatho. Awa tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga na nĩ ũtũthikagĩrĩria. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũcokagĩria mahoya maitũ. Twĩ thĩiniĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Ici nĩ ndungata cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Monete arĩ wega gũtuga nyũmba yaku, makuĩte indo ciao cia mawĩra marĩa marutaga na cia mĩgũnda ĩrĩa marĩmaga na ciondo iria warĩtie na iria wathanĩte ũhoro wacio thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru. Magetha mothe me thĩinĩ wa ciondo-inĩ ici, magongona mothe me thĩinĩ wa ciondo-inĩ ici, maruta mothe marutĩtwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩnguona arĩ wega ũndathimĩre andũ aya. Nĩnguona arĩ wega ũndirikanĩre athuri aya. Nĩnguona arĩ wega ũndirikanĩre atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩgetha matũre marĩ na ũira kĩgongona nĩ kĩrĩ na ũtiganu, tondũ nĩkĩmohorete na gĩkamakũra ũkombo-inĩ wa mathĩna. Jehova ndohora andũ aya cioho cia ndaimono, ndarutũrũra maruo marĩa mothe marĩ thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ yao ona thĩinĩ wa mawĩra-inĩ mao. Ngĩtĩkia Ngai nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ nĩ warĩamũkĩra. Ngĩtĩkia Ngai nĩ tondũ wa ũtugi ũyũ nĩ wona ũrĩa meka. Na ngoro theru na meciria matheru mũrĩithi mwega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ici. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa moko maya mothe matambũrũka. Na indo iria itigarĩte mĩhuko-inĩ yao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩacio. Indo iria itigarĩte biacara-inĩ ciao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩacio. Ndahingũrithia njĩra ciothe mwathani cia kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Ngĩtĩkia nĩ ũgũtoranĩria kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ngĩtĩkia nĩ ũkũmaririkana. Ngĩtĩkia nĩ ũkwĩgocithia. Na ithuĩ twĩna ndungata na ngombo ya wĩra waku Recho wa Ngarĩ, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩhothi ĩno, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ici, na tondũ nĩ kũhanda mahanda, reke magethe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, mone umithio waku, mone hinya waku, na ũtorania waku. Nĩ ndanyiha mũno mwathani nĩ tondũ wa wendo ũyũ, nĩ ndanyiha mũno nĩ tondũ wa ũtugi ũyũ, nĩ ndanyiha mũno nĩ tondũ wa ũhokeku waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndahingũrithia njĩra ciothe ihingĩtwo nĩ caitani, ndahingũrithia irathimo ciothe mwathani, ona iria cioheirwo rĩera-inĩ imakinyĩrĩre, wega waku naguo maigane. Na nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ maruta na ngoro theru na meciria matheru, Jehova ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndamatigithũkania na mĩrimũ yothe ya ndaimono, ndamatigithũkania na maruo mothe, ndamatigithũkania na mĩtino yothe, ndetia security njega ĩrĩa yumaga guoko-inĩ gwaku gwatha, ĩmamenyerere, ĩmarangĩre, ĩmarĩithie na ĩmamenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya. Nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mũrĩithi mwega, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Reke hinya waku wonekane na ũnene waku wonekane. Maya moko mambararĩte na igũrũ nĩmo moka kũhotha kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori, na ndoiga moko maya matigũthatithia na matikũhunithia na matikũhurunja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maya moko nĩ gũcokanĩrĩria megũcokanĩrĩria, na indo iria moko maya marĩnyitaga nĩ irĩtuĩkaga kĩguni ũtũũro-inĩ wa andũ aku. Na ũrĩa ugĩte kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ maku, reke kĩndũ kĩrĩa kĩnyinyi kĩna andũ aya Gĩkũgocithie na gĩgũtĩithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ambararia moko maku na igũrũ tũririkane andũ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, arĩa marahũthĩra thimũ citũ, makahũthĩra thimũ ya Reverend, makahũthĩra thimũ citũ igĩrĩ na makahũthĩra paybill number, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ tondũ wa ũtugi ũyũ Ngai, nĩ kũrĩ ndungata ciaku wĩhokeire gũkorwo makĩnyitanĩra na ithuĩ, marahũthĩra thimũ gũtũma indo ciao, marahũthĩra thimũ gũtũma icunjĩ ciao cia 10, ona angĩ mahũthĩrĩte account number citũ. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya arĩa marĩ mabũrũri ma na nja na arĩa marĩ mabũrũri ma bũrũri wa Kenya, matũra ma kũraihu, matũra matiganĩte, twaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Igongona rĩothe mekũruta mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩtaranĩirie na igongona rĩrĩ. Wega waku Ngai, kĩgongona rekĩo tũigane, kiugo gĩaku rekĩo gĩtũigane. Arĩa marĩ mwena wa mabũrũri ma na nja, mabũrũri matiganĩte, twaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, twaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩanyu, twaria security njega igũrũ rĩanyu, na twetĩkie mwĩ guoko-inĩ kwa Ngai kũrĩa gũtacenjagia na kũrĩa gũtagarũrũkaga. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Twĩkĩrwo rwĩmbo rwa DJ twambe tũkĩgoce hanini, tondũ thutha wa igongona githĩ andũ ti kũgoca magocaga na magakena. Haleluya. Tera ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kũgoca rĩu rwĩmbo rwa DJ. Haleluya. No mũhe nafasi. Haya DJ. Iwe mũmomori, wanamomorera, wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Haleluya, haleluya, haleluya. DJ. Niĩ ndinoiga andũ maikare thĩ, ndoiga twambe tũgo, ndoiga twambe twĩke atĩa? Mũrenda kũgocera itĩ-inĩ? Nĩkĩ mũrenda kũmomorerwo maũndũ mũikarĩte ithĩ-inĩ? Ithuĩ tũtirorete mwaka mwerũ. Ĩĩ nĩ tũrakĩmomorerwo maũndũ maingĩ. Iwe mũmomori, wanamomorera, wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Iwe mũmomori, wanamomorera, wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Wanamomorera, wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Iwe mũmomori, wanamomorera, wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Iwe mũnene, Ngai we mũtugi, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, no wĩkĩte manene. Mũtũrĩre wakwa niĩ ngatuĩka ũira kwĩ ndũrĩrĩ nyingĩ. Iwe mũmomori, wanamomorera, wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Iwe mũmomori, wanamomorera, wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Rũthingo rwa Jeriko warũmomorire tondũ wa hinya waku, Ngai ũkĩgocithio ũkĩnyita Sodomu hamwe na Gomora, ũkĩmĩharagania na ũkĩmĩmundia mwaki. Iwe mũmomori, wanamomorera, wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Iwe mũmomori, wanamomorera, wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Anarĩ na kĩrĩma gĩtagwo Penina, kĩiyũirwo nĩ mwĩtĩo na mwĩtũgĩrio mũingĩ. Mũmomori ũgĩũka ũkĩaragania, ũgĩtũgĩria na ũkĩmũhe Samueli. Iwe mũmomori, wanamomorera, wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Iwe mũmomori, wanamomorera, wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Amani arĩ kĩrĩma kĩa Moridekai kĩrĩa kĩeriragĩria kũraga Ayahudi. Mũmomori ũgĩũka thank you. Amen, amen. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Ikarai thĩ hanini, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, na mũtikae kũnoga. Bwana asifiwe sana. Jesu aromũrathima na amwĩke wega. Mũtiuge ameni. Na nĩ wega nĩ tondũ wa meciria maya, nĩ wega nĩ tondũ wa ũtana ũyũ wanyu, na nĩ ndĩretĩkia ona inyuĩ no mũkũririkanwo nĩ Ngai, na no mũgũtoranĩrio nĩ Ngai, na wega wa Ngai no ũgũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ ũtugi. Ĩĩ, na no wega ngwendaga gũthura harĩa hamwe ngũingĩra, no nĩ wega kũingĩraga harĩa he maguta. Mwene maguta maya Ngai amũrathime. Amen. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa waheana na kĩrĩa wahanda hatirĩ nganja, mĩeri ĩkiuga ĩkomanĩre ũkũgetha maita 1000 gĩa kĩrĩa wahanda. Mwathani arogocwo. Na wandĩke handũ. Mwathani arogocwo. Ndamaka nĩ kĩondo kĩrĩa ndaingĩra tondũ ndaruta maguta, na maguta nĩ mega nĩ tondũ nĩ ma Ngai, na kwanja nĩ olive oil, na nĩ andũ aingĩ mahũthagĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ mega nĩ tondũ nĩ maguta ma goro. Ici nĩ indo cia goro mwehokera kĩgongona kĩa Ngai, nĩ indo cia hinya mwehokera kĩgongona kĩa Ngai. Gũtiramakania kĩrĩa ũikĩtie kĩondo-inĩ gĩkĩ kana gĩkĩ kana gĩkĩ, gũtiramakania ciringi ĩrĩa ũikĩtie mbahaca-inĩ ĩno kana ĩno ĩngĩ kana ĩno ĩngĩ. Na andũ arĩa a online maratigĩtie mbeca ciao nĩ cianeanwo nĩ Nimũ Ndĩritũ, ũguo nĩ nginyu. Kĩrĩa kĩ haha thĩinĩ gũtiramakania. Nĩ ũrona ta haha ta he rĩtwa rĩa mũndũ, nĩ ũrona mbahaca ĩno ta ĩ rĩtwa rĩa mũndũ. Kĩu nĩkĩo kĩgiragia twandĩke marĩtwa ma andũ mbahaca-inĩ, nĩgetha ngĩrekereria kĩrathimo. Ndikwenda kũmenya nũ ũhothire ciringi 1000, ndikwenda kũmenya nũ ũhothire 10,000, ndikwenda kũmenya nũ ũhothire 1,000,000, ndikwenda kũmenya nũ ũhothire ciringi 5. Kĩrathimo kĩa Ngai o ũrĩa gĩtariĩ kĩ moko-inĩ maku, no kĩamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya wa ũtorania wĩ moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtekũmakania kana nĩ maguta ũrehire mena wĩra wamo, kana nĩ ciringi 50 ũrehire ciĩna wĩra wacio, kana nĩ ciringi 1000 ũrehire ciĩna wĩra wacio. Gũtikũmakania kana nĩ mũtumba andũ ũrehire ya ngima kana ya ngano kana nĩ mũgate. Reverend Rachel nĩendete mũgate. Kĩrĩa warehe gĩothe nĩ kĩrathime, na macio moko nĩ marathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. O kĩrĩa warehe ndũkanae kũnyarara kĩndũ gĩothe ũraruta nyũmba-inĩ ya Ngai, na ndũkanae gũgeta kagongona. Gũtirĩ kagongo, nĩ igongona na nĩ rĩtĩkĩrĩku na nĩ rĩamũkĩrĩtwo wega thĩinĩ wa kĩgongona na ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kwĩrutanĩria gwaku Ngai nĩ akuonete, kũheana gwaku o rebo-inĩ ĩrĩa ũrĩ Ngai nĩ akuonete. Reke njeherie maya tondũ nĩ ndĩrona mjango nĩ mwararora. Reke Bwana asifiwe sana. Reke ndĩmaige haha. Mwathani arogocwo. Atĩ kĩrĩa gĩothe waruta nĩ kĩrathi na nĩ gĩtĩkĩrĩku. Ndũkae kũigua ta weira, ndũkae kũigua ta wenyarara, ndũkae kũigua ta wemena. Wĩ harĩa hagĩrĩ na nĩ haciarithagia, na weterere wone ũrĩa Ngai egwĩka. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na nĩ mũtũgegetie na nĩ mũtũmakĩtie nĩ wendo wanyu. O ũguo wendo ũcio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrokinyĩrĩra biacara-inĩ cianyu, mawĩra-inĩ manyu, mĩciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai atwarane hamwe na inyuĩ, na maciaro ma nda yanyu matikonũhwo nĩ ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũkũhunjia kana tũtikũhunjia? Rekei twarie ma, nĩ tũkũhunjia kana tũtikũhunjia? Wĩra wa Ngai nĩ tũkũruta kana tũtikũruta? Makanitha nĩ tũgwaka kana mũtigwaka? Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgwaka kana mũtigwaka? Nĩ mũgwaka? Kĩharĩrĩriei, ndikwenda ũbocwo nĩ mũndũ kũruta wĩra wa nga kwĩheana toguo tũrutirwo, wĩheane kũringana na hinya waku, na Ngai witũ nĩegũgũteithia na nĩegũgwĩka wega. Mwathani arogocwo. Rũgama na igũrũ. Nĩ kũrĩ andũ matetĩkagia kanitha nĩ wathira atarutĩte sadaka na atarutĩte gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Nyita gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi ũguo, nyita sadaka yaku ũguo, tondũ mathandũkũ ma sadaka me harĩa, mathandũkũ ma gĩcunjĩ gĩa ikũmi me harĩa. Na mũririkane mũico-inĩ wa Januari kana kĩambĩrĩria kĩa Januari nĩguo tũrutaga maciaro, maciaro, maciaro maitũ ma mbere ma mwa. Mwathani arogocwo. Na andũ arĩa marutire maciaro ma mbere mwaka ũyũ ũrathira, nĩ kũrĩ na andũ mena ũira mũnene mũno, na andũ mena maũndũ manene mũno Ngai ekĩte, mangĩona ũndũ angĩhota gwĩka atĩa gũtarĩria. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ kũrĩ andũ mekwendaga tũmarũgamie nĩ tondũ wa ũira, no iganĩra nĩ tondũ nĩma Ngai nĩ agwĩkĩire. Nĩ kũrĩ warutire maciaro make ma mbere ma nyũmba ciake cia gũkomborithia, ma ngari ciake, ma mũcara wake, na Ngai nĩ ekĩte maũndũ manene. Ngai witũ amũrathime na amũririkane. Rekei tũhoe. Ona ingĩ ci haha. Ta ikarai thĩ nĩgetha, tondũ andũ mauma kũrĩa thutha, mũndũ nĩ atigire nĩ etha gĩbeti gĩake. Ũrĩa ũtonete gĩbeti gĩake athiĩ ethe gĩbeti gĩake. Ndĩrona atumia marathĩnĩka, na mũndũ arore kana indo ciake ciothe ciho. Nĩ wona mwarĩ wa ithe witũ? Wanĩona. Kezie, nĩ gwetha ũretha gĩaku? Oh, kila mtu ako sawa? Okay. Sawa sawa, ndũkaigue wĩna thĩna. Kamera ciothe no irakuona harĩa ũrĩ. Ona ũngĩthiĩ gũikia guoko kĩbeti-inĩ kĩa mũndũ no ũronekana, ũguo tũgũkũgĩra o harĩa ũrĩ, tondũ ti andũ othe makoragwo na nia njega. Rekei tũhoe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa magongona mothe marĩa marutĩtwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno yaku. Na rĩu Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ no tũnyitĩte mĩhothi ya kwĩyendera na icunjĩ citũ cia ikũmi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, marĩithie makĩruta, no matungate, no mamenyerere, ona magĩthagathaga ũhoro wa first fruit ĩrĩa manaruta ĩkarũgama nao ũtũũro-inĩ wao. Nĩ kũrĩ makĩte nyũmba ikarĩka, nĩ kũrĩ mamũkĩrĩte maũndũ manene tondũ wa first fruit. Jehova, matungate tu no ũtũũre ũmarĩithĩtie. Nĩ kũrĩ mataũkĩtwo nĩ kiugo gĩaku na njĩra nene, na tũgakena nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Thayũ nĩ waku, wĩhokeku nĩ waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa moko mothe matambũrũkĩte na megũtambũrũka, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa online makĩruta sadaka ya ciao, makĩruta icunjĩ ciao cia ikũmi, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, arĩa mekũhũthĩra namba citũ na Reverend, na arĩa mekũhũthĩra paybill number, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Twanyitithania igongona rĩrĩ rĩtuĩke rĩmwe kũrĩ arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Mũtiuge ameni. Kamũhũtire, semeni amen. Ĩĩ ni DJ tũhe rwĩmbo nĩgetha andũ a Ngai marute indo ciao. ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ Haleluya. Mwathani arogocwo. Kanitha-inĩ witũ wa Theophilus nĩ tũheanaga Christmas na tũheaga andũ arĩa matehotete na tũkahe andũ arĩa matarĩ na hinya, ciana cia ndigwa, atumia a ndigwa na andũ arĩa angĩ Ngai witũ angĩtwĩhokera kũhe. Na tũgĩthiĩ kũheana tũtitangathaga na tũtionanagia, tũtiĩkĩraga ũhoro ũcio social media-inĩ, tũthiaga ũtũkirĩte o ũguo kũrĩa Ngai witũ atwerekeria. Ũguo ũngĩkorwo wĩna mũtu waku na nguo ciaku na mũno mũno irio nĩcio tũrenda kũheana this time, Ngai angĩkwĩhokera kũrehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũrehe, angĩkwĩhokera gũtwara kĩgongona-inĩ gĩa Kawangware, kĩa Njatha-inĩ na kũrĩa kũngĩ, mũtware irio icio kuo nĩgetha ciũnganio by Friday, nĩgetha tũthure mĩciĩ ĩrĩa tũkũheana, akũrũ arĩa tũkũhe, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũhotithagia gwĩka ũguo. Nĩ tũrĩ na ciana tũthomithagia na mũtumia ũyũ wakwa cia ndigwa, na nĩ ciana nyingĩ, ona angĩ tũtimoĩ wega no no tũrĩhaga thukuru, na itinyihĩire ciana 15, na nĩ inyuĩ mũrĩhagĩra ciana icio thukuru, ti ithuĩ. Gatagatĩ-inĩ ka indo iria mũrutaga tũgacibanga wega na tũgateithia andũ arĩa Ngai witũ atwathĩte, na tũkahe andũ arĩa Ngai witũ atwathĩte tũhe. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩrĩa ũraruta ciringi yaku ndũkone ta ĩrora, na nĩkĩo ngwĩraga mathandũkũ macio makamanĩnjwo wega, tũkarĩa tũkehumba tũkanyua, mũtumia wa ndigwa agateithĩkĩra ho, mwana wa ndigwa agateithĩkĩra ho. No Ngai witũ nĩ egũthiĩ na mbere na gũtũhotanĩra na gũtũririkana maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ njũĩ Ngai ũrĩa egũgũteithia gwĩka wĩke guo, wĩheane ũrĩa ũkwenda kũheana ũheane guo na ngoro theru na meciria matheru. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, tiga gwĩtio mbeca nĩ mũndũ ũngĩ itamũtũmĩte na atatũmĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Pastor Monica kana Reverend, na nĩ ndĩronire nĩ mũndĩritũ nĩ araingĩrire orodha-inĩ na nĩ mwĩhokeku onake. Ũngĩona mũndũ ũraingĩrio kĩrĩa-inĩ kĩa mbeca nĩ mũndũ mwĩhokeku, ũngĩona mũndũ ũrarutwo ti mũndũ mwĩhoke. Wakorwo nĩ ũrarutirwo menye we ndũrĩ kĩ. Arĩa maraingĩrio reke marute wĩra ũrĩa wagĩrĩ, tondũ mbeca nĩ njũru na handũ ha ikũrumithie tigana nacio. Pastor Monica, Reverend Lecho na niĩ na nĩ mũndĩritũ, andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega nĩ tondũ wa kwĩhokera Pastor Monica indo cianyu, nĩ tondũ wa kwĩhokera Reverend Lecho indo cianyu. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na ũtugi wanyu nĩ ũtũkinyĩrĩire, na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe marĩa tũrĩkaga, rekei makagocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ akoroku mũno twĩ nao, nĩ kũrĩ andũ ahũtu mũno twĩ nao, nĩ kũrĩ andũ marĩ wara mũingĩ mũno wa kũhĩngĩca andũ meciria na memenyerere mũno nĩgetha matikae gũkũhĩngithia makũrute mũtĩ-inĩ wa muoyo. No namba citũ cia thimũ irĩ o hau 0721 237 982, 0722 475 44, 0720 44 34 64, icio ciothe nĩ citũ. Na paybill number onayo ũngĩtũma mbeca nayo wandĩke ciana cia ndigwa, itingĩruta wĩra ũngĩ, itingĩruta wĩra ũngĩ. Ũngiuga nĩ cia wĩheani wa Christmas, ciana ithiĩ cionwo, itirĩ wĩra ũngĩ mbeca icio ingĩruta. Ona ingĩhũthĩra na ũndũ ũngĩ, tũtingĩigua Twina breakthrough ya maundu. Mwathani arogocwo. Uguo Ngai amurathime na mwike wega. Tuge ni thengiũ muno ni tondu wa gukiririria kwanyu, gweterera kwanyu, na ni wega Ngai amurathime na mwike wega. Ndĩrenda tuge kirathimo na turugame na iguru na tutikae kunoga. Haleluya. Ta winogore hanini. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Na tondu ni njũĩ ithuothe nĩ tũkoragwo na mabataro nyũmba-inĩ ya Ngai, ibataro rĩrĩa rĩgũkũrehete nĩ tũrĩhoeire na tũgetĩkia Ngai nĩ akuoneka. Nĩ nduge ameni. Ũndũ ũrĩa wothe ũgũkũrehete thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, Ngai nĩ akũhingĩirie. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ tũhoire harĩa mbere, kana tiguo? Na twerekereria moko-inĩ ma Ngai. Ona rĩu ibataro rĩu wĩnarĩo nĩ rĩhingĩtio nĩ hinya wa ũrĩa ũrĩ ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hey, amen. Ona nĩ hũtu. Mwathani arogocwo. Amen. Na nĩtwakena mũno nĩ Pastor Margaret kuma thĩinĩ wa Mtwapa kũrĩa Mombasa. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Na wacoka Mtwapa ũthiĩ ũgeithie andũ a Mtwapa na ũmere twĩ njĩra nĩ tũroka. Ũmere mũndũ ũrĩa ũtũcerithĩirie nĩ Pastor Monica, tondũ nĩwe ũbangaga ũhoro wa thabarĩ. Ithuĩ tũtirege, githĩ ti wega kwĩruta ho andũ a Ngai? Kana nĩ ũbangĩte? Oo. Mũndũ ũrĩa ũtũcerithĩirie gũthiĩ kũhunjia Mtwapa, tondũ nĩ tũgũikũrũka kuo, noguo nĩguo kĩrĩko kĩarĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. No tũbange wega we. Mwambĩrĩrie kũgũra kĩrĩa tũratũ twa kĩrĩa na kĩrĩa tu swimming tũtarĩ costume tu o tũkuo we twa Mombasa we. Mwathani arogocwo. Njigua atĩ gũthiagwo na tũkuo tũu twĩtagwo ũguo na gĩthũngũ, na gĩthweri ndiũĩ twĩtagwo atĩa, na gĩkũyũ ndiũĩ twĩtagwo atĩa, ndiũĩ mamenyeire gĩthũngũ kũna nĩ wa Swahili, no Ngai witũ no mwega. Ũguo nĩ tũmendete nĩ tondũ wa Mwathani na wĩra ũrĩa ũraruta Mombasa. Ngai witũ nĩ egũgũtwara kũraihu, na nĩ wega nĩ tondũ wa thogora ũrĩa ũrehete na kĩgongona kĩu. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Nĩ tũroka kuo kũhunjia, onokorwo tũtigũthiĩ thikũ nyingĩ kũu, tũgũthiĩ o wiki ĩno, wiki ĩmwe. Ngai witũ amũrathime. Ũguo mũndũ ũtoragio, mũndũ ũragio, wambĩrĩrie gũthaithana rĩu na wambĩrĩrie kũhoya rũtha tene, ũkĩraga mũthuri na rĩu waniĩ ũmenye hĩndĩ ya Mombasa kaĩ ndigagũtiga, akwĩre ũ niĩ ndigathiĩ, kĩnjĩtĩkĩria ngathiĩ nyiki na nĩ ngakũhoera. Mwathani arogocwo. Mũndũ ahũthagĩra ũ? Mũndũ ahũthagĩra ũge ndũgathiĩ na mbara. No igua Ruthu Kĩmani, ndũgathiĩ na mbara tondũ ĩheo rũtha. Ta rora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Ũkwenda atĩa brother? O nĩ first fruit. Ngai akũrathime. Wĩtagwo ũ? Nĩ ithuĩ ndona mũndũ wa kũruta ta maka nĩ mbaca nditũ. Na ta maka we wĩ mwega. Gũkaga rĩrĩa kanitha ĩthirĩte. Wĩtagwo ũ? Ngai tondũ nĩ ũtũũraga muoyo na wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa John Mwangi. Ena maciaro make ma mbere, ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Na ũrĩa ugĩte thĩinĩ wa Deuteronomy 26, wĩgocithie na wĩra wa John Mwangi. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. God bless you. Amen. Nĩ wĩheani ũrĩa wa ma. Githĩ ndwawona? Ĩni. Nĩ kũrĩ angĩ moigaga, niĩ njagire kũruta tondũ ndinetio na nĩ ndetigĩrire. Citiuma cia gũkũ, icio ciuma cia nakũ? Ciana gũkũ andũ matiĩtigagĩra gwĩka atĩa? Matiĩtigagĩra kũheana na matiĩtigagĩra kũruta. Na ithuĩ tũtigwĩtigĩra kũruta wĩra wa Ngai, na tũtigũconorithia kiugo gĩkĩ, tũtigũconorithia Ngai ũrĩa ũtwĩtĩte. Rora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Haleluya. Ta mũrie mũrata wa Ngai, kaĩ ũnogire mũno? Mwĩre wow. Haleluya. Tamba ũhũmũke hanini. Nĩ wahũmũka? Mwĩre mũrata wa Ngai, nĩ niĩ ndoka gũkwĩra Ngai nĩ akwendete, na gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũgĩe na hinya wa Ngai, na ũgĩe na thayũ wa Ngai, na ũgĩe na wĩhokeku wa Ngai. Mũrata wa Ngai, njĩtĩkĩria ngũrathime. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Mwĩre wĩ mũrathime. Ta thama ũthiĩ harĩ mũrata ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ ndoka. No make sure nĩ wona mũndũ ũngĩ, ndũgaikare o hau ũrĩ. Mwĩre nĩ niĩ ndagũcerera mũrata wa mwathani, na ndĩna ndũmĩrĩri njega ya gũkwĩra ndũgũkua, nĩ ũgũtũũra muoyo, ũgocithagie rĩtwa rĩa Jehova. Mwĩre nyũmba yaku nĩ ndathime, ciana ciaku nĩ ndathime, wĩra wa moko maku nĩ mũrathime. Tũũrĩra Ngai, we mũrata wa Ngai. Ndĩna ũndũ ngwenda gũkwĩra, njĩtĩkĩria ngwĩre Ngai nĩ akwendete, Ngai nĩ akũririkanĩte, Ngai nĩ akũhotanĩire. Njĩtĩkĩria ngũrathime. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Mwĩre ndagwĩtĩria security njega kuma guoko-inĩ kwa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tetha mũndũ ũngĩ na aya, arĩa, arĩa, aya matiroima harĩa marĩ, arĩa, arĩa matiroima harĩa marĩ. Bwana asifiwe sana. Ta mwĩre hodi, nĩ niĩ ndoka gũkũ gwaku ndongoretio nĩ Roho Mũtheru na ndeithĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ thengio nĩ kũhingũrĩra mũrango, wahingũrĩra mũraika wa Ngai, na ndĩna ndũmĩrĩri yaku. Ndũgũkua mwaka wa 2022, ndũgũthĩna mwaka wa 2022, ndũkuonja mwaka wa 2022, na ndũkũrwara mwaka wa 2022. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri. Noguo nĩguo Ngai andũma njũke ngwĩre, ona rũciaro rwaku nĩ rũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndũmĩrĩri ĩ matũ-inĩ maku atĩ nĩ ũgũtũũra muoyo ũgocithagie Ngai. Ambararia moko maku na igũrũ ũmerekerie kũrĩ andũ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja na arĩa marĩ Theophilus TV matũũra matiganĩte. Mwerei rĩu twĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja na no hĩndĩ twakinya, rekei tũhũmũke. Na ng'aragu ndĩhoyagwo kĩ? Nĩ ndona indo cia cai nĩ ciambĩrĩria gwĩka atĩa? To twĩ bũrũri-inĩ wa na ng'aragu ndĩhoyagwo kĩ? Mambararĩriai moko ambai mũtige kũrora kĩrĩa tian. Mwathani arogocwo. Mere andũ arĩa mũrĩ USA, andũ arĩa mũrĩ Canada, andũ arĩa mũrĩ Austria, andũ arĩa mũrĩ UK, andũ arĩa mũrĩ Qatar, andũ arĩa mũrĩ Saudia, andũ arĩa mũrĩ Ireland, arĩa mũrĩ Ati Waswahili, Germany, nĩ kũ ũrenda gũthiĩ? Gweta bũrũri ũrĩa ũrenda gũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Gweta bũrũri ũrĩa ũrenda gũthiĩ, ũrĩa tũgũthiĩ kũhunjia injiri na kũhanda kĩgongona kĩa Ngai. Niĩ ngwambĩrĩria Turkey tondũ nĩkuo Ngai anjarĩirie ũhoro wakuo. Mwathani arogocwo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩrambĩrĩria bũrũri wa Turkey, nĩkuo ndĩrathiĩ kũhanda kĩgongona gĩa Theophilus. Na bũrũri wa Turkey mũigue, na nĩ njũĩ mũrĩ aithĩramu inyuothe mũthikĩrĩrie, nĩ ndĩroka kũmũririkania Aisha ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩroka kũmwĩra Jesu nĩ mũrũ wa Nga na ndiramwĩtigĩra na ndiragũagũ. Bwana asifiwe sana. Githĩ we ndwagwĩta kũrĩa ũrenda gũthiĩ? Ndũkĩamũkĩre passport thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, no nĩ ũthiĩ ũkahunjie kiugo kĩa Ngai. Merei andũ arĩa mũrĩ mabũrũri ma na nja, Nĩ twaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Nĩ twaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩanyu. Hĩ mũtiranĩrĩra. Nĩ twaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩanyu. Na nĩ twamũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Anĩrĩrai andũ a Ngai, na atũme mũgĩage na thayũ. Merei tũramũrathimĩra kĩhumo-inĩ kĩanyu, bũrũri-inĩ wanyu, na bũrũri wanyu ũmũrathimĩte nĩ mũkũrathimĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Andũ arĩa othe marĩ mabũrũri ma na nja, anĩrĩrai, andũ arĩa othe marĩ mabũrũri ma na nja, bũrũri wa Portland, bũrũri wa Turkey, bũrũri wa USA, Ngai amũrathime na Ngai amũtũrie na Ngai amuonekanĩre. Biacara iria mũkũiga kuma rĩu gũthiĩ na mbere, biacara iria mũkũiga na mawĩra marĩa mũkũruta ci moko-inĩ ma Ngai, ũguo mũtikũhunithia, mũrĩ arathime guoko-inĩ kwa Ngai. Ngai amũrathime. Ugai Ngai amũrathime na nĩ tũmwendete. Twamũrathimĩra kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Gĩthũrai 44. Mambararĩriai moko wega, mũmere bye. Jehova amũrathime, Jehova amũmenyerere, Jehova atũme ũthiũ wake ũmwarĩre, Jehova amũkinyĩrie wega wake, Jehova amũtirĩre gĩthithi gĩake, Jehova atũme mũgĩage na thayũ, mũgĩe na thayũ wa Ngai, na nĩ tũmwendete. Bye. Tuonane rũciũ mahoya-inĩ ma rũcinĩ marĩa tũrehagĩrwo nĩ bishofu witũ John Gĩthirĩ wa Nding'ũri na wa Ngarĩ wa Kuria. Ameni. Amen. Twĩre ũrĩa tũgwĩka nĩgetha tũrĩe na tũnyue. Bwana tukuzwe. Hatirĩ ũndũ ũngĩ tũtigĩtie. Praise team tũcabuni ihenya ihenya. Ndũgetĩkĩrwo gũcabwo nĩ mũndũ ũngĩ. Praise team ũmũthĩ nĩ Tujombee chai. Haya, simama utuombeshe chai. Mimi si Masai, lakini niko na relative wa Masai. Nilienda nikashonewa hii nguo free of charge na Masai wetu, na Mungu awabariki mahali wako. Amen. Amen.